Onake etagwo MC Comedian the Mike Lover. Na ndethayo guko no ndiramuthikagiriria uguo arere muratwarithia iharo-ini ni njenda gukorwo na ma update. Ndiure kiuria ni AFCON ura support team Mike Lover. Sorry? AFCON ri rambiriria rucio. AFCON ni mbitika cia gabira ka Africa rambiriria rucio. Ti ura support team ya bururi uriku? Ni ndenda ndio timu ria ndenda gu support kana bururi ira gu support bururi wa Morocco. Morocco ni magoikoretwo ni ona tuonire uria tumagitwikire kaundu gatari kario kega uguo eri Morocco na ni ndamacoba ona ko mathakira kwao ri kana mari no magucio no ko no magagithaka hau ni nguigwite mugure kiuria kaundu no ko no magagithaka bado tafuru timu ici citu cia kawaida ri ini wana Arsenal rekede na kodike uyo no thakio no mweri edithiria wana Arsenal yothe thiguku njega ya Christmas ya mwaka mweru ndikogweta mutange mugiria mucio hathakiro ndikimoe ni sawa ona nyereke ndimwendithirie Christmas njega. Thank you abisa ndaumira uguo. Asante. Thank you munene, asante. Ni Mike Lover. Mike Love no wasio. Kai handu jugire Morocco ndirathaka. Njirire ndwani cikigwa atiriri. At least ona ko ndiramenya timu ri. Auge tu Morocco. Kurire no nginya guthako. Kurire no nginya muthake. MC Comedian ni gwiciria auma riri. Auma jokes uguo. Kirai aria metoro wacha tuchangamuke wacha tuamuke. Kaidia gake hetuka. Hello. Ciana kere akorwa hetuka. Ndero ngugeithie ni riri. No wageithia. Ni ndona Kariuki Mucumbi wa Gathambia njira ngugeithie muno. Kariuki mugeithie mure ndageithika sana. Ona ni ndona riri Panueli wa Karatina University ri mitambo-ini ya njira ngugeithie muno. Makadams Nyaga wa Gicovi ni ngumuonete. Ni nguonete mundu gwitwo ndikiri mitambo-ini cio ni wa kuria Nyambari. Ni uriku wa Nyambari muthuri wetagwo ndikana ni ni ngucaria ritwa riake ndiramuona ndanyandikire ritwa riake Ngotho mwene Nyambari Ngotho mwene Nyambari ni wocio riu ri he mundu wetagwo atiriri thimu ni irarira Stars Njoroge kuma mutambo-ini wa TikTok. Stars Njoroge anakusalimia sana na mimi Stars nimesalimika sana. Karaja Joseph kule mwana wa Gatundu South arauga atia Karaja Joseph aratuthikiriria. Hello Inoro Johi oyo mwega ni rie na kauru munene iyo na ndi City wambere wambe ungeithirie ngaro ya oguo muno best itu ni ndaba ine no na ni rakuigwa ni ndaigwa ni wa Samteki ni uhoro wa moyo uguo ni Samu wa Samteki kuma hamwe na wa Naikuru pipeline ngageithika muno sana na ndimenyaga atiriri we ni number 4 Mugongoni kana nie aya ni ngode number 9 aya yule waka kiria toiro wathakaga ithathatu ni kuhingiriria irathimo ciothe no mitambo ni muno na ni ndakena muno tondu ni ndui kandere ya ndatie uguo ya Nyandarua no nduria wangenia muno tondu ni ya mucie no nduria ningi wangenia ni kumenya ati twari nayo mitambo-ini na ngeigua mwamihonju wega na nie tondu nie ndi muthaki wa kiria ri na ni muno ri akagira hari uguo Jakaranda hari uguo Naikuru na riu ni ndamenya ona ni ndingiciikirira wega ri imagine ungikoa wi serious ri na tondu nie ni mubire nie ndithagiria ona ki ihenyo ndithagiria ona ki riu ona ndati ya ndati mundu wakwa na tondu ni ndona andu a Nyandarua umenye o county ni riri andu acio ni kimekaga riu ni ndathuthuria ni ndona ithu andu a Nyandarua tungika ati ndati biu wega biu ri no muke wega ikwenda ni tondu andu a Nyandarua umenye kuria nugu ni nyingi riu ni twahuraga nugu muno na mahiga kana migui
na mahiga riu ni undu wa guthima nugu tukiingata niguo itikarĩe mbembe nikĩo riu urona andu a Nyandarua na njĩre kande uguo ndĩmĩre congratulations. AFCON ya support you niĩ ndĩ wa Morocco. Wa Morocco. Na no ũĩ niĩ ndũire niĩ Morocco mĩaka yothe tondũ rĩu timu itũ menye this time round ndiĩ nĩkĩ. Timu yanyu nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Man U kana nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Arsenal? Niĩ ndĩ Man U na by the way inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũmire nyende mũbira mũno rĩu nĩ ndĩramenya atĩ twĩ namba 9. Tũtirĩ oru mũno tũtingĩcambĩrĩrio. Arsenal nayo nĩ namba 1, Man City nayo nĩ kĩndũ namba 3 hau ũguo no ndĩrathiĩ menyete. Rĩu niĩ ndĩrauga niĩ njoe kĩrabu kĩa Man U na njoe Ndati ũguo na Africa Cup of Nations niĩ ndĩ Morocco. Na nĩtwĩke ũguo gĩkombe tondũ tũgakorwo o haha mĩtambo-inĩ nĩ tũgakĩoya. Hapo sawa sawa. Bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ niĩ ndikĩrĩ kĩrĩa mwena wa Ulinzi tondũ nĩ yaku na Ikuru no ya hau hanyu. Exactly niĩ bũrũri-inĩ wa Kenya niĩ ndĩ wa Ulinzi Stars. Thank you mũno Sami. Ũngeithĩrie Chege wa Mĩgũnda. Thank you Sami, asante. Chairman Nyaga na mũthuri wetagwo Honorable Thuo Gacino. Twĩ hamwe inyuĩ. Very nice. Tumwĩta Sami wa Samteki. Nĩ ageria gũcimenya. Nĩ aroka Sami nĩ aroka no kai Sami nĩwe watwĩraga atĩrĩrĩ ndiũ nĩ gĩkombe kĩrĩkũ twaragia agatwĩra AC Milan na Inter Milan. Final ya gatwĩrire we nĩ wa Inter Milan. Nĩ final ya rĩrĩ yarĩ final ya Champions League mwaka ũyũ. Twĩrire we nĩ wa Inter Milan. Tukamba kutukane. Hello Inoro. Kwero atia Joyfrey Gicano. Tikoro ne Joyfrey Gicano ari hata kwa mũrũre-inĩ. Nĩko mũgeithia geithia wakarua mũno. Wakaruiro. Hey. Wakaruiro mũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka mũno sana. Nĩkĩ wakĩrenga. Auga no kumugeithia Joyfrey Gicano nda. Ndacikanicaga cia kĩrĩa. Zemo vira isa no ucio by the way taki hau Joyfrey Gicano we arauga no ngeithi tu na by the tutirenda ngeithi tha ici tuigua we wa ngeithi tugakorega. Hello. Yes. Acio nao nĩ kũgeria mekũgeragia atĩrĩrĩ mekũgeragia ai thimũ ĩno nĩyo ĩragwo nĩ ingĩraga ona matirĩ na agenda mũno. Hello Inoro. Kwero atia mũnene. Mũkena ũrũre thiri wa Joa Mausameti. Kayũra akĩaria ta wĩna ihenya atĩa kaĩ mũteng'eria mũthuri. Atĩrĩrĩ Filipo kwerwo atĩa Agũtina uru rũciũ nĩ tũrambĩrĩria mbĩtĩka cia AFCON. Ngwendaga kũmenya kana nĩ ũrakĩmenya narĩ timu ĩmwe ĩragĩthaka. Oni kiti kone tori mũbira-inĩ mũno. Ndĩmũthikagĩrĩria mũno ndĩcambĩki mũno. Ĩrĩa we ũga support Filipo. Ya hau hanyu nĩ ĩrĩkũ ũmenyaga? Hau hanyu hatirĩ timu ĩthakaga ona kĩ? Ngai Moro gũtirĩ timu. Moro nĩ kũrĩ. Ĩtagwo atĩa? Mwena Mausameti gũtirĩ. Mausameti nĩ kũu barabara ĩno njerũ ĩrakwo ĩno ya Mausameti. Nĩ yambĩrĩirie? Nĩ yambĩrĩirie. Kĩendithirie hakuhĩ na Totari. Hakuhĩ na Totari. Ati hakuhĩ na Totari kwa JM. Rĩu we tondũ we nĩ weka wega mũno nĩ watũkenia. Ndakena mũno nĩ kwarinyania na Joy nĩ gũtũmagĩra message mũno. Nĩ tũmũgeithagia mũno no rĩu mũthĩ twaranĩria na kanitha. Itamaka nĩ ngatho ndũkĩrithĩria andũ a Mausameti Kirithimathi kĩega. Thank you. Twagĩkena mũno. Asante Filipo. Asante. Gai bye. Nĩ Jehova mwega. Nĩ Jehova mwega. Thank you.
Filipu ndangĩkoma ũmũthĩ. Ngai egũkoma na iratũ nĩ gũkena. Filipu nĩ mũkenu. Filipu nĩ mũthuri mũkenu mai. Gani mwanake tũtiramenya nĩ mũthuri wĩhorereire kwĩhorera. Aya tuoe ingĩ ithatũ. Tucoke tũkinye kũrĩa matuka-inĩ. Hello Inoro. Kwerwo atĩa? Ana atĩa? Niĩ ndirĩ na kaũru twĩna mũgũre haha ĩ. Ndiko nĩ yako gwitũ kina ngobu Nyandarũa ĩ. Hi. Ndio Wagaceri kuma Ramago kina ngobu. Karibu sana Wagaceri. Atirĩrĩ. Ura support ĩrĩkũ we? Ũndũ wa mbere nyambe njokerire hendi cibu wako gwitũ to cibu kama niyo getahu kwanyu. Sifu ũyũ wakwa. Ni amoketa kuake Amũrũngarũ. Ni akere ni ndaci yakwa. Na nĩ cibo wakwa atete cibo wakwa. Ũndũ wa maendeleo mũno aneo etwo rĩrĩ. MC mtarajiwa ndĩgwĩra mwĩra hau. Nĩ ndaiguire kamũhuhu kau. Nĩkwarenda no tũkũmũrora wega no mũndũ wendete maendeleo mũno. Nĩtũgũthiĩ AFCON nakuo. Tũingĩre AFCON rĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ndĩ Maniu damu nĩguo ndamwĩrire. Shukrani siku zote. Okay. Damu haiko mina kera ndote de Maniu. Una AFCON rĩ. Ndĩ damu ya Nigeria. Super Eagles. Hatu ndoge twathi tũhĩtũkĩte nakĩo. Haya nĩ wega ũguo. Ni mugete ngwa njoroge hau na mũndũ tũtaja Japan kuma Mũrũngarũ. Asante sana. Geithania Mũrũngarũ. Asante. Aya, sene Wagaceri tuwe igĩrĩ tũrĩkie ũhoro. Wona yaku yaingĩra in between na nderwo nĩ mbũrũ matigari eterĩrĩ vera support Morocco. Ya support Morocco. Atĩa nĩ wa Morocco Steve Touch tũtiramenya wĩ kĩrabu kĩrĩkũ mbere nene. Tũtiramenya. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, wĩ mwega. Wĩ mwega. Nĩ network ka nĩkĩ? Tũtiramenya. Ona hena haha. Hello Inoro. Inoro hapa. Mzuri sana. Habari ya Christmas. Happy Christmas. Kama na Kenya wakora moto wa Kivuru. Kivuru wako kwa. Rĩu rĩ ura support kũrĩa AFCON. Morocco. Morocco. Ni droga kume meuko mbele hadi. Wame pia ndiko ndio muno makiria muno. No rĩu gwĩka tirĩrĩ. Tatuhe muthaki ũmwe wa Morocco. Utugwetere muthaki ũmwe tu wa Morocco. Mai nĩ ngũmenya kwa tono rĩrĩ kona na kira ndangĩra kangala kare na kũruta mwana mwana ke. Na kero kĩono thĩithĩ mũno othe mane thigo kũnjaga no namba. Same to you. Wa mũne nĩ wa kũrĩa rĩrĩ Kivuru kũrĩa Kirinyaga Kivuru. Mũthuri ũkoragwo arĩ mwega mũno. Ciamĩbira ndangĩithĩrio. No nĩoĩ Morocco ĩkuo. Hello Inoro. Hello. Yes, jambo. Sohi. Murega na mwena mũgũre. Tũrĩega sana. Mũndũ gwĩtwo Panoro Ainaina. Karibu sana. Comrade. Ũrathoma. Kana wĩra holiday. Rĩu ndĩrakiinũkire oro rĩu. Aya, nĩ ũrainũkire? Tucokerie Januari. Nĩ ũndũ wa igeranio kana nĩ mũrekire? Tutirakorwo tweka no nĩ twakĩgometwo. No rĩu schedule nĩ gũgĩthiĩ ingĩranĩte nginya tũkabe. Nĩguo. Niĩ no ko ndiramenya maũndũ maingĩ ma Morocco rĩ. Nĩ ngũmĩ support. Sabithia Karatina. Yani comrade ndaraithĩria Sabithia Karatina. Hobby yaku ĩta comrade ĩrĩa ĩngĩtũma ũkorwo ũtoĩ mũbira nĩ ĩrĩkũ? No ũrigwo nĩ ĩrĩkũ? Kana nĩ ũgĩthakaga ndati? Ndati ndithakaga. Ĩmbanya. No mũbira nĩ nyendete mũno kwĩrorera no rĩmwe nĩ ndigagwo na marĩtwa ma thaki. Garũrĩra 2026 ambĩrĩria 2026 rĩ. Ethoka ũndũ. No mũbira nĩ ndĩroragĩra mũno. No kĩrĩa ũteithĩragia nĩ kũmenyania. Nĩ hakũnyita mũthaki nĩho. Ngeretha supportaga kĩrabu kĩrĩkũ? Kĩa Man U. No ũtũgwetere mũthaki ũmwe wa Man U?
hau no atanyitaga no tuthakire no gwetere muthaki umwe wa Maniu hau no hauga ndanyitaga hagunyita ri no network yori akunyita tutige na ngenyita onake Steve Tacheruga no wa Uganda Cranes Uganda wa Uganda Cranes akina Okelo akina Kevin Okelo na neighbors no nginya kari gweta ki Uganda Okelo alafu Steve Tachi wetiga arenda kidogo ni ali mwena wa Taifa Stars no kidogo amebadili mwenendo after kukosa suluhu after pale suluhisho lilokosa basi ya mwisho basi ila koja na nehera riu andu ni maingire kuria gwa star 236 star 2 hash ni wa guchangamkia Krisi 236 star 2 hash ni kuria gwa changamkia Krisi na mugure kuria wathie urathie tu ugacokia kiuria wacokia kiuria ri ukagwa ukanyito kanegerero maxi na bia cia kuri ugakorwo wi sawa. Hello Inoro na ukiririkane uthe wina uigiririki na tondu ciothi no cigukuire meciria na giothi giki gitigathako ni mundu utakinyitie miaka ya 18 na nigitikirie na giga telefoni BCLB license number ya 0000297 hena wa mwisho ono wa mwisho fio. Hello Inoro hello ucio ni kwamba gwithikiriria ni kwamba ayereweki na mnagani hatiri ndungi kuria kwa SMS isiri marauga atia maigirite kuria kwa SMS rike 2989 ukuona nikuo kwina kiria hena mundu gwitwo Jane Mamake Peter na Dylan kuria ari muru maguo na support Morocco juu inaitwa sijui juu inaitwa inatajwa sijui inatajwa sana sababu ndiko michezo itakuwa sijui kuna edaje nanyita ugiraje ratiriri ati kadeo adati ni veterinary doctor based in Kafati niambiwe mekuha gucihora kuria nginya ng'ombe irakionania ni ngeni kuria ati mahiu makenete muno Kafati na maeneo yake hena mundu agwita atiriri mugure ti sister ni Beyonce no cio tio yetagwo atio 520 muico asante sana he bata ugakira ribaegira andu sister ri gai mugure na rimia jo hi tena aseno hoye unatakitia Christmas mzuri ona mundu gwetwo etagwo atia uyu wa Baghdad Recho Jega lakini okuria mucatha aya by the way ema area no wona eguku ri uria hithaga white atuhithagira white nigetha ati mundu gwetwo Recho Jega aruga gaithirio family ya Jega atiri uhoro wa Gothome mwena wa Gatundu South akiuga akiri present na njira timu yake era support thini wa AFCON na niguo tukinire cia AFCON ona ari akiuge ona akio Morocco akiuge ka undu gwika ati akimani dawa wa marigiti aranjira twina cohi ekure mwena wa Mwiki aidithirie nyadithiria One Voice Charity Family Christmas njega hamwe na mwaka mweru mwega na wapenda sana ana support timu ya Morocco riu mugure ri mundu gwitwo Kimani wa dawa marigiti ithari ringire yokari nigwenda nguhe karugano kega ma kada itagwo riri Jake Paul na kada itagwo Anthony Joshua nona ni ngucanio rari ahwai ukiheaga kauri ni ngukuhecia mundu wetagwo John Cena you can't see me man. But now we will not see him forever. Ni araritaire bitikaini cia WWE weekend iri igi ira hituka na ngiona muno wasaka na agikandwo ni akandirwo ni atapire out mathaini ma 11 hour no reke ngwire aiko kwi mundu ina ihoru ni undu wa John Cena na maundu macio ni waihura arari sabiki wa John Cena Delito ihura he muthako ungi aithiritie tiga wa wrestling tiga no dano but ni ndicokire kuria raisi atiriri no dano mixed martial arts ya gudi na kurundana like mixed martial arts ni urahuthira ciothe ni uguthaka judo ni uguthaka taekwondo ni ukurunda ni ukuringa gudi cia everywhere uka mix ciothe iyo ni mixed martial karingi no ringita ya boxing WWE nao ni kurundana na ni ukihura mashuti mari ukuhota ukuringana ura mwathaka nake hereire mwena uriku
ni mithako very interesting na ndĩrecokire ku realize angĩkorwo na mithako Europe ĩrĩa ihuria marina like the arena we have in Kasarani ugicompare capacity cia arena na stadium cia majuu arena irakuwa mashabiki makiri na no goronire nginya kuria Paul Ali kwandati kuria kurathakirwo ukona arena cio ire cikuite mashabiki maigana negua aige yani ni mithako ire guku bururi ni thitu tionaga ikorwo ehembirio kana ni ahembirio tene gicoke gitiganirio mithako ya ngundi uhoro wa nunda no judo ataekwondo no gwikundu ihiririo yoereirwo pio so toko tukiaria ndeto icio ithaa riri ringi ndu ni maikare kana ni Moi Johnson ni megutwira ara makorire makiona WWE na big show nao aya sawa riu ri ni thinacara na ina ndagika imwe twambe tuthie kwi Jeff Munga wa Waithera Inoro Hwaine. Ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro ni gutumukite githagathago kanitha-ini wa SDA mwena wa Nyahururu kurumirira ngucanio cia utongoria iria irakuruhania ikundi igiri na muhunjia umwe uria wiriga guthamio ni wokuruhanitio na gucogera ngahiha kanitha-ini ucio ukirikana ni anyitete itemi nene hari kugayania etikia a kanitha ucio na tore Peter Mwangi aratariria githagathago kiu ni gicogereire igongona rio muthi kurugama thutha wa maabitha a borithi kuingirira. Funga viti kwa nini? Kae hapa waseme tuseme. Ngucanio cia utongoria kanitha-ini wa SDA Nyahururu itumite mihango ya mahoya kurugama kwa ihinda muthenya wa Jumamothi guku miaho iri iriukanirira. Wanafunga viti kwa nini? Ino ni ndeto gucirie ehetukiri hamwe na maabitha a ugitiri kuma ceceni ya borithi ya Nyahururu aria maingirire na kumoria metikire gutuithania ngucanio ciao na njira iria yagiriire. Aria twaranirie nao maramenereria muhunjia umwe wiriga guthamio kuma kanitha-ini uyu makiuga niwe uracogera ngũ na kwahukania etikia. Mimi ni muumini mshiriki wa Nyahururu Central. Ile imetuleta hapa tukafika hapa ni kwa sababu kuna furugu zinaletwa na pastor, the former pastor mwenye alikuwa hapa akaondoka kwa sababu zake na alipigwa transfer akaenda, alafu ndio analetea furugu hapa, analeta guns ndio wakuja wafuge hii kanisa letu. Sasa waleo kanisa imefungwa kwa sababu wamekuja na guns kaokota watu mahali ndio wakuja waweke pastor mpya. Tukiwa na pastor wetu wao wanaleta pastor mwingine ambao hatumuelewi. Ameharibu kila kitu, amefanya watu wategane, amefanya mambo yote iharibike katika kanisa letu. Paka washiriki wanapigana wenyewe. Na akipewa barua ya kusimamishwa na kanisa letu, anakataa. Wameform Union of Churches nje ya kanisa na mpango wa kanuni ya kanisa. Ni jambo ambalo limekuwa likipangwa na viongozi wa CRVC and ningependa niwajulishe kwamba kanisa hili la Nyahururu Central limeweza kuhama na limejiunga na Union of Churches ambayo iko katika church manual. Tuko na viwango vinne ambavyo inaelezea utaratibu ambao kanisa linafaa lifuate. Mugite makoreto rugurwa urugamiri wa Central Rift Valley Conference ona gutuika mwahoyo we ahurite na kuingira gikundi-ini kia Union of Churches iria iri thiini wa kanitha wa SDA mugaro wa wendi wa wetikia. Sasa tunasema wakuje the right way ya kuleta huyo mwenye wanataka kuweka hapa kanisani. Sisi tuko na pastor wetu na by the way sisi tuliondoka, sisi tuko Union of Churches, wao wako CRVC. Wanaoeneza uvumi ambaye kwa mfano kiongozi ambaye amesimama hapo awali ambaye ametoa testimony ni kwa sababu ya uongo ambaye amependa kutumia ili kwamba aweze kuwadanganya na kuwadaa washiriki wa kanisa hili. Wanaotoa furugu katika kanisa hili katika sabato 4 ambazo zimepita ni kwa sababu wameona kwamba wamekosa namna. Sasa ndio naona washiriki wanakasirika kwa sababu wamegawiwa grupu mbili. Na yule alikuwa naongoza alikuwa yeye mwenyewe wakati yeye anafanya hiyo yote. Anafanya kinyume cha kanuni ya kanisa SD. Gukiri uguo kanitha uyu ni uhingitwo guku atongoria makiuria gwetha njira njega ya kunina ngucanio ici kaimana. Ngiribota Inoro FM kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Mathogora ma indo itiganite cia mahuthiro no mathiite na mbere na kuongerereka mambura-ini ma mathiguku ya Christmas na mwaka mweru
kuria andu maracungererwo kurika mihiko-ini yao makiria niguo mahota gucigura. Na mwana wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, aikari aria mamukirite thiguku kuma kuri gikundi kimwe kia andu a wendi mwega maugite matingihota gukungwira wega mambura maya ni undu wa ngarama iguru ya muturire. Mwandiki wa Mwangi ni aratariria. Family nyingi makiria iria igomeirwo ni ukia munene ni cikaite ni kwambatira gwa thogora wa indo itiganite ihinda riri ya Christmas. Nyingi cio cikiaga mwihoko wa gukenerera ta aria angi. Jacqueline Musili ni aratariria. Example kama minji za hii iko juzi tulikuwa tunanunua 50 ama tulikuwa tunanunua 8, sasa hii ni 120, wengine kuna wengine wanauza na 150. Hata hiyo hata ukienda wewe huwezi pata juu pesa yenye iko juu. Unga iko juu, ilikuwa tunanunua na 120, sasa hii ni 150, kwingine ni 200, unaenda hata upati. Sukari bado iko juu sana. Kwanza mafuta, hiyo ndio iko juu kabisa, na unajua chakula iwezi kuwa chakula bila mafuta. Makiria mari thukuru-ini wa muthingi wa St George's Ruiru hindi ya gutugwo na thigũkũ nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega maugĩte atĩ thogora wa indo ta mũtu wa ngano, nyama ona irio cia mĩgũnda nĩ wambatĩrĩte rĩrĩ mĩhuko yao ĩkunderete na njĩra nene. Nyama ĩna goro, mũtu wa ngano wĩna goro, na nĩguo andũ mateng'agĩrĩra nĩguo maruge. Maguta ona mau ma kũrĩa na mangĩ marutagwo gũkũ mahaicĩtio kũhaicio nĩ ũndũ wa system. Koguo indo ciothe iria njũĩ mĩaka ĩrĩa yothe ndũrĩte Nairobi na gũkũ gwitũ Kiambu nĩ cihaicĩte kuma last year. Solomon Irũngũ ũrĩa ũtabanĩtie igongona rĩrĩ akiuga family 700 hamwe na mĩciĩ 7 ya ciana cia ndigwa nĩo matugĩtwo na ũteithio ũyũ nĩ gĩkundi kĩa December Charity. Nĩ tuonete ta andũ aingĩ arĩa twa support ũmũthĩ nĩ maikarĩte na njĩra ĩtarĩ njega, matirĩ na gĩa kũrĩa, matirĩ na gĩa kũnyua. Koguo rĩrĩa twanyita package ta ĩyo tũkamahe nĩ magũkorwo na thigũkũ njega, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matehotete. O ta ũrĩa muona kwĩna andũ a disability, kwĩna family citehotete ona njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo rĩrĩa toma irio ta ici na nĩ irio nyingĩ nĩ cikũmaikaria kiumia ta kĩmwe, nĩ maraigua makenete mũno. MCA wa wadi ya biacara Kimani Wanduta akiuga atĩ he bata wa arĩa marĩ magayane na arĩa matarĩ mahinda-inĩ maya ma ũkũngũĩri wa Christmas. Kenjuge kwĩna moritũ maingĩ mũno na mũtũrĩre nĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ thiĩte igũrũ mũno na uchumi ũgakorwo wĩ thĩ mũno. No rĩu ũgakora kũrĩ na andũ angĩ na kũrĩa nja onao abataru no nĩ mokire no hatirĩ na kĩndũ gĩa kũmahe. Ngiribuatĩra ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩkũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karuiru mena cai wa ithabedi. Zimenishika nishika na bado so tatu. Kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers na pika na bado zimenishika nishika na bado. Ni aje Nzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopia, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe,
watch and get rewarded. Mweri-inĩ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Shera duka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wena $385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Chairman wa biashara DT Sacco Limited Mr. Kamauja Mukuu, Board of Directors na Management nĩ turamwĩta igongona-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega marĩa atwĩkĩire. Igongona rĩgakorwo St. Peter and Paul Kamakwa Catholic Parish Nyeri kiumia tarĩki 21 mweri ũyũ thaa 4 rũcinĩ, na rĩgatongorio nĩ Reverend Father Paul Kimani Mathenge. Biashara Sacco nĩ ya andũ othe, ahũri biashara, andũ andĩke, a mĩarĩro, arĩmi na angĩ. Tũcerere na nĩ ũkũheo utungata wothe hamwe na roni rwa gwĩkũria na interest nini ya 1% o mweri. Tũrĩ na branches nyingĩ ta Embu, Runyenjes, Kitengela, Mwea, Mairoinya, Nairobi, Thika, Nanyuki, Kiawara, Mũkũrũ-inĩ, Uthaya, Karatina, Nyeri Kimathue, Nyeri Rware, Naikuru, Githurai 45, Keno na Nyahururu. Biashara DT Sacco Limited, your reliable business partner. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded.
no wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa, nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Niumiria mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uwati ona ihukani cioka itingĩwoinainia Kĩrĩa Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkoretie mũno, nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Go, no, go,
Yes, very nice. Rwetagwo atia? Rwetagwo ni gwathererũka rwa mũndũ gwĩtwo Karanja Jose. Ni shabiki witũ woma kũrĩa mwena wa Gatundu South. Na geithĩke mũno. Asalimike sana. Nĩ rwĩmbo rwega aratũkinyithia wega thaa cigana thinacara. Yes. Ĩhĩtũkĩte 23 nĩ kwanduka tũranduka na ithaa rĩa gatatũ. Rĩa kwanduka tũgĩthia na mbere gũtiriha mwaka wa 2025. Na nĩ nginya ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri wa mũthikĩrĩria na ithuĩ kuma rĩrĩa mwaka wa kĩambĩrĩirie. Kaũndũ kau tũtingĩkoya no hũthũ koguo twathi na mbere na kũmacokeria ngatho. Nĩ gũkoragwo mategũtuma ikinya rũcinĩ gũkĩire na gũtukire marĩ o mũtambo-inĩ wa ceceni ya Inooro FM na gũtutua nginya na BMW. Manchester City nĩ kĩrĩ kĩharo rĩu na andũ megwĩtwo West Ham United. Na ngucanio no rĩu kũringana na wendi wa mashabiki. Kuringana na wendi wa mashabiki na mũbangĩre wa mashabiki wa weekend. Angĩkorwo nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nguhe mũtaratara wa mashabiki. Uria weekend ĩgũkorwo ĩtariĩ. Uria rĩu mashabiki marenda na mwĩendere wao. Marauga atĩa? Mashabiki nĩ mekwendete Chelsea korwo ĩgĩte kwĩ Newcastle. Aya, ũguo nĩguo mashabiki mekwendaga. Ũguo nĩguo mwandĩkithio uma mũgendere wa mashabiki. Unfortunately kware maru Chelsea yakiona point ĩmwe. Ngucanio ya Bournemouth na Burnley mashabiki matirĩ na wĩra wayo mũno. Acio maumĩrĩra no makorwo o ũrĩa megũkorwo makĩikarĩte. Ngucanio ya andũ megwĩtwo Brighton. Na andũ megwĩtwo Sunderland. Onayo rĩ mashabiki tukiaria nao rĩ matirĩ na ũhoro munene wa matirĩ na ũguĩrio ngĩrwo munene matirĩ na ũhoro munene wa ngucanio ĩyo andũ megwĩtwo Sunderland mangĩenda no mahotane ngucanio ĩyo tuoka haha Manchester City na West Ham mashabiki marenda Manchester City ihote ikorwo ikigutha na andũ megwĩtwo West Ham wana nyundo na bao inya na gĩtũmi kĩnene na bao inya na kwambatĩra gĩtũmi kĩnene nĩ ngũkũnengera mũrũgamo wa mashabiki gĩtũmi nĩkĩ waikũrũka ngucanio ĩngĩ ya Wolves na Brentford mashabiki matirĩ na wĩra mũnene mashabiki matirĩ na wĩra atĩ mũnene matirĩ na wĩra mũnene ĩyo nayo no ĩthiĩ ũrĩa ĩngĩenda ona no twĩtĩkĩrio tũrũge mũthenya wa rũcio atondũ na ya Liverpool na Tottenham acio nao nĩ megũthaka kũringana na ũrĩa mekwenda mashabiki matirĩ na woni mũnene nĩ wega kuga ũguo no rĩu o ũmũthĩ tũgĩtirũrũkia mũthenya wa Jumamothi nĩgetha tũingĩre mũthenya wa Jumapili kwĩna ngucanio ĩho ya Everton na andũ megwĩtwo Arsenal Mikel Arteta agũkorwo akĩgena kũrĩa Goodison Park rĩu nayo mashabiki makenda andũ megwĩtwo Everton makorwo makĩandĩkithio ona arĩ 1-0 ona to kũhũra makorwo o kaũndũ tu mangĩka menyitie me mũciĩ merũmie wega makorwo tu magĩthakĩra 1-0 na gwathũkana mũno meke style ya Aston Villa no yũke 2-1 bora wewe mũciĩ ndũkae gũte point ciothe cigana ithatũ rĩu Everton macoka matũhingĩria wendi wa mashabiki tũcoke rĩu tũrũge mũthenya wa rũcio twaruga mũthenya wa rũcio kwĩna ngucanio ĩmwe ya mũmwe nĩ ya thaa ĩmwe na nuthu cia ũtukũ Aston Villa nĩ kĩrabu kĩa Aston Villa kũrĩa kwao mũciĩ Villa Park makanyita ũgeni Manchester United hau mũhũrwo rĩu haha mashabiki rĩ marenda mũtandũko rĩu haha mashabiki ma Manchester rĩu maya nĩ ma Manchester United rĩu makoria atĩrĩrĩ mũrenda nĩkĩ ithuĩ tũhũre Aston Villa inyuĩ Villa nĩ ya mũkanda nĩ yaremire irabu ingĩ nyingĩ ona Chelsea nao mana kandwo nĩ Aston Villa hau ti atĩ nĩ bahe rĩu rĩ mwatũtua kĩrua tũtũmũhũrĩre mwatũtũmĩra aya nĩ amũratwĩra tũkahũre ĩkorwo nĩ mamũretire tũrathi kũhũra aya na nĩ ũramenya Mbeumo ndarĩ kuo Amadi Ivory Coast Mazrui nĩ ndĩronire nake nĩ arekĩrirwo skudi-inĩ ya Morocco we tũkũhota atĩ ũhoro wa kũhũra Aston Villa ũhoro ũcio kandirikania rĩrĩ karũgano gekĩrĩkanĩro-inĩ kandũ matũmĩtwo mathiĩ makang'etie marore ũrĩa bũrũri arĩa mathire kũrĩa mathire mogĩũka wakiuga Ngai ithuĩ tũhana ndaro Nanyita rĩu no ningĩ
Aria marugamire mekwiyumia Joshua na Caleb wao ona maigana uria maigana makiuga no riri andu acio ti ati ni oguo mureciria matihana hinyore turaingira naguo kuori ti uyu wa nyama na kiria na physicality na biceps riu kai oguo riu kwandira muthenya wa rucio igakorwo ikarite no inyuĩ ni mwitikirite ni muraiguike muno makiria muri thegethege mutiraiu andu mataroneka mututu mucoke mutwihokere kuhota kirabu kiana agagia irabu ngothi na inyuĩ ni mwaremirwo gukorwo mugikiagagia na mutare na muthaki oromwe umagarite gathi AFCON mwinyuothe na mutare nginya na injury. I feel you. Ndiramu understand koguo no understand murugamo wa mashabiki weekend ino ndamuigua no igua kuria matare na hamunazo no igua kuria matare no horo wamo no riu mahoya macio magithi ugoru mathite to ugoru City makire already mbere riu City by the way yarikia haha indi guikorwo githie gacumbire karigi ona already ni rugite kuringana na formula ri ni ikarire gacumbire riu uhoro uria tugaga wa ndovu ni ku story cia ronire at the top riu cio hatiri cia jamba tha ici so far nareke ngure kai he andu maraturwo tondu he andu maraikarite uguo bagaikara ni kaenda ruta woni wa mashabiki ni woni wa mashabiki ucio ti woni wa mura karuiro ona ti wa mwandiki ucio ti woni ucio ni murugamo wa mashabiki weekend na tondu matirakenda ma pressure tugithie wiki ya Christmas niguo o mashabiki o macio ri makauga na makanjira ringi wa Karuiru rucio twina ngucanio Thika kuria 3K kuria Kabati tukinyita ugene ndu megutwo 3K mundu gwitwo Francis Shege na anake yake a 3K FC ni maronire undu turekire andu megwitwo Soy United gatagataini ga kiumia muthenya wa Aramithi thiru mundu gwitwo Abdi ni urarikana Abdi tugikungwira tukinya gikombe kia Division 1 haha etagwo Tyson Zifuna na hena muthaki ugwitwo Fidel Andewa magikanda Soy United na bao 2-1 riu mundu gwitwo Shege ni arorio ni mashabiki ma Kabati kana ni aroreire ngucanio iyo tondu marauga hatigakorwo no mutiganu munene hatutaki game ĩyo nigetha wĩtĩkie atĩ kĩ kana kĩ mũgũre rĩ game ĩyo ndĩkuo rĩu ngucanio ĩyo ni ya mwaki ni Mlima Derby thini wa ligi ya National Super League anake Kabati Youth rugurwa mundu gwitwo Haji coach Haji na muteithĩrĩria wake mundu gwitwo Arnold Irogo murata witu niguo magitungana na mwena uyu ungi mundu gwitwo Francis Shege na mundu gwitwo Munene riu matungana ni kuria tumenye beach na mbivu kiharo-ini gia Thika muthenya wa rucio ni ngucanio gakorwo ya mwaki muno makiria angikorwo wi matũra-inĩ maya makuhĩrĩirie sandu warikia kanitha nduri na fomu tucemanie fomu ni Thika Stadium marehine ciringi 100 kuingira gate-ini na ndironia ni marekeria 100 ria parking hakuna hiyo haina matatizo tukaingira thiini wa kiharo gia Thika ni ugoka tuingire Thika tucambikire tuthondeke kirithimathi gitu at the same time anake a Ruiru Hot Stars Raisa na kuria Ruiru Stadium magakorwo magithaka na aruna ao o account ya Kiambu metagwo Githunguri Seniors riu we hari ugakorwo ri agikorwo ni Ruiru kana Ruiru gukuhiriirie we tonya Ruiru Stadium ona Raisa magithaka na andu megwitwo Githunguri Senior ni ageni thiini wa ligi ya Division 1 Raisa ni wenyeji Raisa matigirwo kuu ni Kabati na agikorwo mwena uri ungi wi kuria Thika Keno Kabati ni kuharuruka Nyeri turaharuruka Embu Kirinyaga haruruka Thika tuge na enjoyment kana tukiheo ihinda ria ku enjoy thini wa kiharo gia Thika ndamenya rucio ndu matikaiganira koguo ainginera tugakorwo turugamite no kidogo tugagikinya tene tutigana ikorwo turakirugama ngucanio nginya igithire mundu wakwa tugagikinya gatena tene nigetha tukona handu ha gugiikara thi koguo mashabiki rucio barabara ni Ruiru Stadium na kuria mwena wa Thika Stadium aturugame na timu citu cia ligi ici cia gikiro gia thi na
namo maundu makoro magikiagirira na magiuka me very nice riu ri nenda twambe tuthima tukaini oro hanini na turirikanie muthikiriria atiriri turabatara kuingira kuria gwa Changamkia Chris na tutaraniirie na twera muthikiriria atiriri Christmas riu yatigia thiko 4 actually tiaramithie no na ino ya wiki ino enge riu weri ndugike wega uthie haria hashtag 2 3 6 star 2 hash na ni raithi muno ni ona ni hari ohuragira thimu yaku ukahinya star ukahinya 2 ukahinya 3 ukahinya 6 ugekira stege ugacoka ukahinya 2 na ugakihinga na hash ukahura wahura oguo ri kiria kiraumira ni kiuria na to we ni utuwiri ni wi Jeff Mugathomaga mohoro ni wi Mugure ni mu mathako so ni mu mathako inde to icio ciothe ti ati uri horo wa kera uingirage wikirage Mugure wa Kariri na ku na ona ndungikirigwo maundu macio wona wacokia kiuria giaku na tabarira citu ni ucio ciothe ti hau nducokie ciuria ciaku o kiuria wacokia wega point igana rimwe kiuria wagwa ona turiega tondu tutira kuima ciothe turakuhe point 50 wanyita niguo na reke ngwire o uria point ciaku irathi cingihite Mugure meke yaku no kwa ndandu na wega thio ino amenya wiki ino eroka ino ya kwambiriria mande mande no rio njui kwa 500 kwambiriria Jumaine ni mita every morning umuthikiriria ni wicagurire tigitiri ni ati ukwenda ni ati ni ukorwo wina kindu gigwitwo ucoketie ciuria nyingi so withio gikiuga ni gukinya ri ndwaikorwo wi mbere muno na tigiti uragururwo hau star 236 star 2 hash kogwenda pale cheza kama wewe changamka mapema changamka na Chris ungiinuka na Christmas ya mita urauga atia no tuigwete cirahana tari iroto turarota haha icoke ikorwo muthikiriria nama mundu kuma Jumaine ni kuinuka na mita tukiuga ni guthie Kirithimathi Thursday we na mita na hindi kwanja nginya uragite fare urametho ukamoria ati uraugaga atia muruna ati uraugaga atia na riu twi sawa so Changamkia Chris ndugatikire gutigwo na thutha na hatiri ati undu nigetha mweke ndugakiai gugwikura good na riu ri tombe tukinye kuria matukaini o hanini madukani tutarejea basi na wikare oro how 22989 twandikire wana watu andikira maundu magikorwo mechonjo kabisa we atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai waha ni identi ate identi ucaja muraga fiu orani ndurona ndininete cabaci yakwa we waita ongerera identi giri haha we riu mugate na cabaci ni nywe haha hakwa cai no identi cai wa identi unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria identi ucaja muraga fiu ongerera identi the finest garden tea ugerie umuthi. All right, stop. Today's lesson ni kupunguza pressure ya school management. Question 1. Who gives us a system that collects fees from app, M-Pesa, branch na agent instantly reflected kwa account? KCB. Good. Na kama generator imekufa, school bus imechoka, ama tunataka solar panels, loans iko wapi? KCB. Perfect. Extra tea break for everyone. Running a school is easier with the right financial partner. From fee collection to smart cash management, clean energy solutions, and more. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Atiriri, mugoda waku ndwakiagira muno. Kiugo kia ng'ombe ni githeru, mugoda naguo hariirio wega, rugiri ni ruceheo wega. Kairongereire andu a wira. Acha, ni nie mutumia wakwa na muruti wa wira umwe tu. Maheni. Nie ndironire billboard ya Steel. Iri raugaga lipa part na Equity Bank. Na ni macini njeru kuma Jeremani. Na mena offer ya gicunjĩ kia 100% kia financing. No kaheo discount ya gicunjĩ kia 5%. No gucagura macini, ukaheo discount, ukainuka nayo. Uroire rikwe. Nie ndiroire Tila na kuo kia mainiri turoya power saw na brush cutter. Ni turiteithanagia nacio, tugakomborithia, wira ukarutika na ihenya. Ona nie ni nguya macini ya Steel. Cerera dira wa Steel uria wi hakuhi nawe ihinda-ini riri ria Christmas. Ona kana uhure thimu 0111 041200. Miliki Steel, yani STEEL.
STIHL. Still. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Kanyiterera derere kandere ko kandirera derere kandere ko kandirera kandoba mia wega na igoro derere kandere ko kandirera derere kandere ko kandirera derere kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro uturere ndore magwana matiroka thank you guys tondunda wane unjoyaga kogwa nogwe nondongere kanguru mane injisoe modo ireri erere kandere kokanyiterere erere kandere kokandire erere kandere kokandirera kandoga mia wega na igoro erere kandere kokandirera erere kandere kokandirera kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro dagwa ne joya tene kwena gwarenke shakwa mude kerero inainini ajoya tinide kuguru gwa kwiga ushonewe modo ereri kandere ko kanyitere kandere ko kandirera kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro erere kandere ko kandirera erere kandere ko kandirera erere kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro Cheraine mambete metero ya migo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe mudo ereri erere kandere kokanyiterera erere kandere kokandirera kandere kokandirera kandoga mia wega na igoro erere kandere kokandirera erere kandere kokandirera kandere kokandirera kandoga mia wega na igoro nokionza igango inere itakorarario dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa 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 ya erere kandere kokandirera kandere kokandirera kandoga mia wega na igoro ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu nyogegetie ngoro ya ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa
Yes, rĩu nĩruo rwĩmbo official rwa mũndũ gwĩtwo Why not? Manyua. Mr. Manyua. Mr. Why not? Rũrũ nĩruo atĩ arainithagia macambĩki ma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngeretha makarigwo nĩ nakũ. Makarigwo aramanengereria. Nĩramenya ũcio nĩ mũgithi nĩ matigane na ithuĩ. Aca we nĩ aramenyaga nĩ atĩ areka. Nĩramenya nĩ kwerereka nĩramenya erereka hena mũndũ ũramwoya. Nĩ aramenyaga wega. Yes, a special dedication nĩwe wĩtirie rwĩmbo rũu. Yes, na rĩu rĩ mũthuri ũgwĩtwo Gacuhi Between ũyũ nĩ ũmwe witũ. Aranjĩra tumuheanire pole kuri sister yake witagwo Esther Jerry na mena muthuri wake witagwo Njoroge Munywa a Juja Farm hamwe na arata nĩũndũ wa gũtigwo nĩ kairĩtu getagwo Cynthia Jerry wa Njoroge karĩa nĩ ka niece ka mũndũ gwĩtwo Gacuhi na agakĩhoya Ngai amahe thayũ nĩguo aranjĩra akahurũkio Wednesday 24 kũrĩa mwena wa Juja Farm koguo poleni sana ona arĩa maracakaya rĩngĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ rĩngĩ no tũkorwo tũkuĩtwo Ngai amomĩrĩrie sana gakora nĩ ũkuirwo rĩngĩ ona ndũraririkana he mũndũ uracakaya yes on the same note rĩ mũndũ gwĩtwo Engineer Malewa beshte itũ kuma kũrĩa mwena wa Kaibagari onake nĩ araririkania nĩ matigĩtwo nĩ mother in law wake family ya Munyĩrĩ kuma kũrĩa mwena wa Kiagai Gathudia village Kirinyaga county mutumia wake tagwo nyina wa Jerry wa Malewa mamu wao nyina wa mamu wa mutumia wake mamu wa nyina Jerry nĩwe hurũkĩte na rĩu aragĩtũma pole ciake kũrĩ uncles othe a mwena ũcio Baba Ken Kamwaro Kafore Mugo Mama Nancy na sister wake in law Mama Karo akamera Ngai amahe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ mũno makĩria marathina mbere na gũcakaya mamu wao shosho wao na tata wao Cecilia wa Githi Munyĩrĩ kahurũkio mweri 24 no imagine 24 tukiroka Kirithimathi ni 24 ya Wednesday tukiroka muthi wa Kirithimathi tugakira tukamahoera Ngai amomĩrĩrie na amahe hinya no ndukiri wona undu gagayagagia igongona rĩa Kirithimathi ta tuikite ni urathika mundu kana na ndwari mwinayo muciĩ ni undu ukoragwo urehete kigagayo irio ikaga mĩcamo na itirugĩkaga no Ngai ni ameke wega na amahe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ magitigĩtwo ni shosho wao mami wao tata wao marendete muno makĩria na pole sana nyina Jerry na Mr. Malewa na family yake Ngai aromuhe kũmĩrĩria na nĩradirikania nĩrĩkana tukeria nake last Saturday kũrĩ na ngucanio yarokaga Sunday yo ya Jungle Lions FC kuma mwena wa Bahati magĩthaka na Royal FC nĩ mathia kũrĩa mwena wa Kirogo Stadium Mawingu gũthaka ngucanio yarĩ ya Kĩũrata mwena wa Miharati na ngucanio nĩ yarĩkĩrĩire bao 1-1 na rĩu rũcio Jungle Lions magakorwo magĩthaka na Castle FC kĩharo-inĩ kia Bahati ground thukuru-inĩ wa Bahati primary na gwĩciria no ngucanio ĩyo ngũmenyithio nĩ mũndũ gwĩtwo Franco wa kũrĩa wa Kandutura nĩ ngucanio cia kũinua Talanta mashinani Jungle Lions magĩthaka na Castle FC thaa 8 cia mĩaraho na nĩ kũrĩ aranjĩra njokerie ngatho cia mwanya ndagĩtarĩ mwene mbũri rĩu ndagĩtarĩ mwene mbũri ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ ĩrĩa ya nyina Bethi ndagĩtarĩ nĩ support youth ni kijana ya mama Bethi ile dogo kabisa tagwo mwene mbũri nĩ ramũcokeria ngatho ngwĩciria nĩ akĩmanyitĩrĩirio handũ na nĩ asanti tuthi na mbere kũnyitĩrĩra mashinani timu ile tũtigire mashinani kana icagi-inĩ citũ tũkiumagara ona nĩ ndĩramenya ndĩmwĩtie koni nĩ kwamenya nĩ marima marĩkũ ngakĩamba kũroka mande ugakorwo ona ũracikiria andũ aya nigetha na niĩ Ngai ikũroka na koni gũthiĩ kũrĩa gĩcagi oro ũguo moko matheru makuĩre mũbira makuĩre koni kĩndũ kĩrĩa mangĩkĩona ndĩcituka nĩguo nĩgetha anake cio no makorwo makĩigua wega yes rĩu kamũira ndĩmatemere marĩa mekuo rĩ nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Kahara Neil Kahara Neil aranjĩra tũthikĩrĩria matatũ-inĩ ndananyandĩkĩra namba
Jericho no aranjira aratuthikiririe matatu-ine ni aratuigwa na ni muthuri mwega muno akigeithike hari ari. Tumesalimika sana. Salimike zaidi. Wakamano wa Kirere arauga horo wa happiest Christmas. Ndona ni tuishi happy Merry Christmas. Merry Christmas na tukamwira Merry Christmas to her too. Ngai atumenyerere na atuige ati ona taumagara guthie kirithimathi ni tugacoka gutungana haha oro kiumia kiria kingi tukicuguru cia kurugia mwaka atondu ni mwihokeku na ndari agikorwo agitutiganiria ihinda oro na ririku riu ri itigitie ndagika cigana itigitie ndagika 12 nigetha ihande wega thaa imwe na imwe kihanda ri ni ukuigwa mamwe ma maria Jeff Muga wa Waithera ekite ate araturugira na mamwe ni tamaya ndirenda gukorwo gikonengereria haha uguo kidogo. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Kirikia kwihanda thaa imwe ni ukuigwa ati aciari aingi ni mathiete na mbere na gutetia maumirira ma mathukuru ma senior schools maria ciana ciao iretirwo no kuigwa ati thirikari ni gathikite kafi mwena wa Angata Barakoi kurumirira ngahiha iria ikoretwo kuo no kuigwa ati a Kenya aingi kuga riu matiri no hoti wa gukorwo magikungwira mambura ma thiguku ni undu wa garama ya iguru ya muturire. Maya na mangĩ maingĩ ni ugukorwo kiamukira ikihanda thaa imwe kuma kwi Jeff Muga wa Waithera. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ungihurirwo thimu ni andu metuite kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndugetikire kuheneka. Cooperative Bank mahuthagira namba igiri tu iria nicio ciao cia wabici ni 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angikorwo wahurirwo na namba ingi hura riboti kuri 333. Cooperative Bank, we are you. Oh yes, riu thaa ici mugore itigetie ndagika 10 tunaangalia mashabiki mashabiki ndagika igiri aria tutagitambulite. Joan Sikigwa ni gukwirite ni ekujogothete ni aracogothana muno sana ni ekujogothete na mucogothere wake okoguo ri tutikurikia mwaka wega. Na nunya thina waumire ki thina wa Joan Shire tonto muimire kamweke kuhurirwo thimu aheane ngucanio na tukimwerethera ticiake mucie hau no thina wa Joan Shi wa kiumi no ni tumwendete ahana oro uguo na ni wageithio no ni Karanga Kamau wa Watoria ni ure ni aratuthikiriria sana Karanga Kamau wa Watoria amesalimika sana mudogo etwo Samuel Ithuo mukurwa-ine mwena wa mukurwa-ine town kuria Nyeri county ona kenera tuthikiriria sana mundu gwitwo Joseph Gitahi wa Pipeline mwena wa Karura garage Buruburu aranjira tutwaranite wega ta wega Franco wa kaduturanite ni ndakinyia ciake riu ri hena mundu gwitwo John Tez tathikiriria uri aratwira this is the final show of the year keep up Eunice wa Karuiro kwaja ona darona sohi keep up we kidogo nituruka tukweheria ni ndrona ni mimi sasa mimi ni igara razoria no ni wega John Test na kada ya kuria ngarua hebata ubanyitithanagia maundu macio mere makagirira ndirakiraga John Test no ukorwo wina woni ucio ni undu wa maundu manginguranie maundu ya kibinafsi enda riri enda nginyogi wi haha wa Irumina acio nditindanagirira nao no to ni so amuico ri reke mundu engineers Githaiga wa Wacira ni akugeithia ekuria thome mwena wa thome mwea thome mwea that is very nice auga nimesalimiana sana tumesalimika sana auga Kirigiti is well represented asante Kirigiti Kiambu simnitolee form ya Krisi nimesota mbaya sana itikia nyene ni wocuragia na ritwa ria ketagwo riri etagwo Nyerian Prince iru Nyerian Prince ri wihoke na wihocie mwena uria urona ire ndungiaga o kanyamu no igwa muikaranirie na ndungikiaga o kindu mundu gwitwo Cronx de Salmo ateo Cronix de Salmo no agatondo
Ngai gatundu ndeuga uratutwara kwi mundu wa Jamaica. Mudoro. Kwanza ni imagine Mudoro. Netagwo Chronix Disalmo. Hana tari mundu wa kuria Mabrazil. Nyina neo kinuthia. Mamu wanyu neo ibega. Ane boro ekura mwana wa gatundu Mudoro. Da kwira na ni Mudoro ndoro. Arathikiria kwanduka mugura na mundu gwitwo Shohia. Asante sana mwasi wa muge personally adakire kuria Charagita Nyandarua County. Maiko wa Weru wa Jerry sema tuko area vizuri. Geithania muno Maiko wa Weru. Ino ni muthaki wa Shamata All Stars. Salimiana sana. Kule mwana wa Daragwa salimiana sana. Geithia athaki mashabiki no rugamĩrĩri wa kiravu gia Shamata. Tukirikiria ri wageithio ni mundu gwitwo Ngugi wa Kihingo Mattresses na ni wageithio ni Michael Njogu wa Kibirigwe. Ni ndageithika muno na ke mundu gwitwo Tony Mpenda Amani. Tony Mpenda Amani ucio na ni agira Tony Mpenda Amani na Gabriel Gathesha wa Mburitwe kure mwena wa Kiganjo Gatundu. Hatiri undu ngire ni makugeithia sana. Tombe tuikirie tugicokereria ri tugukorwo tugithie mwekwe mwe nginya kuria kwi Jeff Muga wa Waithera. No before that mugure ri ni *236*2#. Kou ne kwa changamkia kirisi na turathie ku tugacokia ki kwaga kanyamu ga kuinuka nako kirithi mathi thiri ne gucokia kiuria. Yes, thiri ne guchangamkia kirisi. Thiri ne kuhinya *236*2#. Na uririkane ati o wingi waku wa kindu gigwitwo points naguo uragwika atia ukwe uradadura mweke wako. na uririkane kindu kingi ciothi no igukuere meciria thaka wina ki wina wigiriki muraihu muno githi giki gitiga na ngikoro we 18 and below wachana na hiyo maneno ya changamkia kirisi. Agikorwo nduri na gibande wachana na hiyo maneno. Nijitikirie ne kahitukia ni BCLB license number 5 ya 0000297. Urerwa atiriri ndigutwara Kaimbaga twithie ni Franco ati urirehe Shohi Kaimbaga siku moja due to public demand. Nguthie ko uyo agada kuiwega wana thaici mangikara we uyo ndakira kumenya aiko mundu ananyona ri angirora Kaimbaga wega ni agikama thafu ma XY plus ni undu wa Victor ona thaici turaria nawe ri angirora oguo ri ni akomenya we available ndangĩakuona kamwe gathiĩte rĩa kamwĩtĩ gĩthemba kĩu. Franco, if you know you know. If you know you know. Nikwenda gũtwarana nawe maũndũ-inĩ makwa me mothe ĩmũhuro-inĩ ũyũ wa riũa ndahoya gũtwarana nawe.
Oh yes, ro nerwa mundu gwitwo Martin Janet mainete rwimbo na kairetu gegwitwo Mary Mwangi. Rwitagwo ni ngwenda gutwarana nawe rugitukinyiria ri wega thaa ici ni thaa 1 ni arikia kuihanda wega. Imesimama tisti. Iko tisti iko kabisa. Hiyo ni Kiswahili sanifu ama unachukua tu? Ya gesi hata muikaraga na Rukumani kule riu atendekera ikoro kogwo riu niguo ndakiuga tisti ngakiuga tisti nani. Ngirahingisa wega undu. Murata Rukumani kule mwana wa Geneva. Kule Geneva. Switzerland. Niki kirathi na mbere ni FIFA. Hena betika cia football. Gai ate ndungicimenya ni gugwithithia ni kudariria aya sawa kondo ranyita muthikirie ndumaini gai ate football tugutwarana baadaye gutwira riu ri thaimo ni arikia kwihanda thaimo ikwihanda hatiri ati undungi ni mwe kwemwe ginya kuria kwi mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira ona twarikania na Jeff Munga wa Waithira ni ithaa ria mwisho ria kwanduka koguo ikara o handu hariko oro hau kara oro hau nigetha tuthie tutwarithanĩtie nawe wega ithaa ĩmwe Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ. Aciari aingĩ nĩ matetetie maumĩrĩra ma mathukuru ma senior school marĩa ciana ciao iretirwo. Thirikari nĩ ĩgathĩkĩte kambi mwena wa Angata Barakoi kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ikoretwo kuo, na Kenya aingĩ maugĩte matirĩ na ũhoti wa gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ nĩ ũndũ wa ngarama igũrũ ya mũtũrĩre. Imani mtoto yangu vile amefanya ingefaa itwe national school. In Transmara West we are going to put a curfew in Ngararo. Transmara South, Oldonyo Orok, Siteti, Ololama, Kona, Rafiki, Isekon. Gutiri gutwarithia ngari unyuite njohi koguo no twende kwaji. Pass of the public. Aicha ma mundu umwe very important. People spending countless hours on the road, people getting to their homes way after Christmas. It's just going to be this year. December next year, this road will be all clear. No gudaiwa na makiuga ati economy ni njega ri. Gucia agirire kurio no guko mwana inzi wa kawaida ndari sawa. Gutiri na furo ya bia. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 1 cia hwainĩ na njĩra ithiranĩte. Aciari aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ wagagu thutha wa ciana ciao iria ciekire kĩgeranio kĩa KJSEA gwĩtwo mathukuru marĩa maugĩte timo macagũrĩte, na aciari aingĩ maugĩte ona thengia ya gũtinda metereire maumĩrĩra macio marekererio mũthenya wa ira nĩ ministry ya gĩthomo maracokire gũtũngwo nĩ kĩmako kuona mona mathukuru marĩa ciana ciao ciĩtĩtwo. Na tũrĩa Sam Njũgũna aratarĩria anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo rĩu nĩ mendekithĩtie mĩhang'o ĩyo ĩtabanio werũ. Aciari matũra-inĩ mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ kĩagago thutha wa gũtirihwo kwa mĩhang'o ya gwĩta arutwo mathukuru-inĩ marĩa makaingĩra thĩinĩ wa kĩrathi kĩa grade ya 10 mwaka ũkĩte. No hakwa niĩ ndĩrageragia kwĩyũria nĩ thukuru ĩrĩkũ ĩngĩkorwo na maũndũ macio atĩ tũtũrĩte twĩragwo atĩ ciana igũthiĩ gwĩka. Nĩkĩo thirikari ndĩrona ĩkĩremererwo tondũ thukuru ndĩrĩraibanga. Mimi kama Sultan naweza sema mtoto result yake ilitoka, lakini penye aliitwa ni mbali. So sisi kama wazazi, ukiacha mimi peke yangu, kuna wengi wanalia. Wanaweza fanya aje ili watoto wapate shule penye wazazi wanaweza? Ndĩona muthia thutha wa amwe ao kwamũkĩra maumĩrĩra macio rĩu matigĩtwo magĩcakaya kuma na igerio iria irahũthĩkire harĩ gwĩta arutwo acio mathukuru-inĩ matiganĩte magĩtarĩria itirĩ na ũtheri. Naona na niko na imani mtoto yangu vile amefanya ingefaa itwe national school. Before ifike kesho nipate ukweli ya mambo ya kutoka kwa Ministry of Education, tunaweza
tutafanya aje ili tubadilishe watoto wasiende shule penye wameitwa juu wengine ni mbali, pale pengine ziko mbali, mwingine ameitwa hata Bondo. So hiyo ndio kililio tunasema tubadilishiwe shule before ifike kesho, tuende Krismasi kama tuko na uwezo ya kutafuta shule kwa mwenye wanaweza. Aciari aya makienda thirikari kwitukira ministry ya githomo gukorwo igitabania mihango ino ringi na gutigirira na marihi ma bithi ni manyihio, angi makiendekithio na muthi wa kuhingurwo kwa mathukuru ma senior school gukorwo ugithongio mbere na nigetha gutigirira aciari ni magia na ihinda riganu ria mehariria. Na tunaona on 12 pia nafaa grade 9 waende, so hapo pia imefinyikana kabisa. February ndio hao wanaingia, so kwa mpango wa serikali kulingana na watoto wengine pia wanafaa waingie Januari. So hapo pia tunaomba kama serikali waweza kutusikia, watusongezee hati iwe February tupate nafasi ya kupeleka hao wengine ndio hao grade 9 pia waingie February. Hindi ya kurekererio kwa mumirira ma kigeranio giki gya KJSEA, ministry ya githomo ni ereire aciari orondo mwe na nyitite mithaini wa ruhonge ruru mihango ya kubanga arutwo aya mathukuru-ini matiganite ni igakorwo iri ya uma na gutigirira ni igakorwo igithingatithia ihoto cia arutwo othe. Julius Bitok ni mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo. And for us to be able to place these students equitably, we have adopted the CRA formula of revenue allocation to be able to distribute as fairly as possible students from across all counties in all the 4 categories of schools. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Na arutani mathukuru ma andu kiumbe kaunti-ini ya Kirinyaga ni matariirie gikeno kiao thutha wa arutwo aingi mathukuru-ini macio gwetwo mathukuru-ini mega ma senior school. Nona kuhana uguo Tore Johnson muriithia aratariria arutani acio maugite kuri na arutwo amwe ao maretirwo mathukuru ma kibururi indi mari kuraihu makiria. Thutha wa ciari bũrũri-inĩ mũthenya wa ira gũtinda meterere ministry ya gĩthomo nĩgetha ikorwo ĩkĩbanga mũtaratara ũrĩa mekumenya ũrĩa ciana ciao igũkorwo igĩthiĩ macukuru ma senior school. Ene cukuru kĩũmbe kaunti ya Kirinyaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makorirwo makĩroka thĩinĩ wa macukuru gũkũ magĩtarĩria ũrĩa macukuru mao mekĩte. Haha marĩtwa njĩtagwo James Mwangi, head teacher Kutus Municipality. Nĩ tũrakoretwo twetereire mũno ũhoro wa placement cia senior school na iria tũratanyaga nĩ igũthiĩ thĩinĩ wa C1 nĩ iroirwo kũringana ũrĩa twahoyaga. Ihoya rĩrĩa rĩarĩ ritũ nĩ ciana ciothe cioywo na ũiganania, na thĩinĩ wa ciana tũrarĩ nacio thĩinĩ wa KJSEA 2025 ciana 36 nĩ cirahotire gũthiĩ thĩinĩ wa C1. Ũngiuga ũhoro wa ciana citũ 36 gũthiĩ C1 ndiramaanisha cirathire national school. Thengia ũkorwo ministry ya gĩthomo ĩrakorirwo ĩkĩheana ndũmĩrĩri mathaa-inĩ ma thaa inya. Ene cukuru kĩũmbe nĩ maugĩte nĩ mabotete gũkorwo makĩaranĩria na aciari na kũmenya kũrĩa ciana ciĩtĩtwo mathukuru. Marĩtwa makwa nĩ Lucy Munyi, director wa Sky Limit Academy. Arĩa tũbotete ku download macukuru arĩa metĩtwe ni tuonete ciana cioetwe macukuru mega tondu tomweretwa John Derrick Bosira ni arikitie kwa Alliance Boys. Alfred Nyaga, proprietor Albus Kukutus, ndo placement tuti complain tondu ciana citu makiria 70 ni cioetwe national schools. Withrenda gwitikia ciana ni kuthera raini yacio kuringana na uboti wao na nigetha matuike andu magutethia the nation. No kuri ugu ni mugite kwina mathina mangienda thirikari ikorwo ikimarora. Although kuri ona challenges iria irathi na mbere kweumereria ta gukorwa gwi ciana especially iria ciathurire STEM itarowa national schools iria mathurire, na koguo no turie thirikari ithi na mbere na gwika justice nigetha ciana icio ciikite wega nikaruta wira munene ibote kuthi macukuru aria ciathurire. Ngiriboti ni Royal FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Na rĩrĩ maumirĩra ma mathukuru marĩa arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KJSEA marathiĩ na mbere na gũtumũra mawoni matiganĩte. Aciari no morĩtie thirikari hamwe na nyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mathiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ nĩguo ũhote gũtaũkĩrwo wega nĩ ikundi ithatũ cia mathomo kana pathways iria arutwo a senior school marĩthomaga. Na nĩrĩtana rĩikĩtio ro rĩrĩ mathukuru ma andũ kĩũmbe mathiĩte na mbere na gũthomithia aciari hamwe na arutwo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩa CBE. Thukuru wa imwana wa Mĩrico ũrĩa ũkoragwo mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado ũkĩnyita aciari na arutwo ageni thukuru-inĩ ũcio kũmahe gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩgiĩ ũtaũku wa CBE. Kwa majina naitwa Franklin Kirema, mimi ni msimamishi wa Ndom Mĩrico School, na tumekuwa hii wiki tukialika wazazi kwa open week. Wazazi wetu wametoka mbali
Kenya mzima wamekuja kwa boarding section na wamefurahishwa sana. Tunakaribisha nyinyi nyote, hata wale wengine hawajakuja, mkaribu Merisho muone ile kazi tunafanyia. Jitako Beatrice Kerago Macharia na nidake na muno ni gukorode guko Merisho nishukuru goreto gimi fuatirira muno from 2022 grade 6 na riu muthenya wa mothe ni twakinya all the way from Nyahururu. Kiu Jack Victor kia mukenia STEM nituona ni njega, nituona ni kundu kwina riera riega ria mwana gukorwa githoma. Power mechanics, aviation. Jack Victor Maina Masharia na head senior school grade 10. Nimechagua pathway inaitwa STEM, power mechanics. Akimenifurahisha na hii shule, honestly ni kama kila kitu from aviation, power mechanics, hizo ni vitu zenye zimeni intrigue. Mushi watu ginotana Atedi kaunti ya Narok na ikaria Transmara ya Muhuro na Transmara ya Ithũĩro kaunti ya Narok riu maringiranagia nyũmba na ngũkũ thutha thirikari kugathika kafi ya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ na nĩ kafi gathikĩtwo thutha wa miena ĩrĩ gũkorwo ĩrĩ na mbara gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ kuria andũ ana marĩkĩtie gũkua kũrũmĩrĩra ngahĩha icio. Mwandĩki wa Nyoike wa Mbũgua nĩ wakoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio. Akiari ari mwena wa Transmara Ithũĩro Eliud Nang'ati ugite mwena wa Transmara Ithũĩro na mwena wa Transmara ya Muhuro matura tagarũra Kĩan na kũngĩ nĩmekĩrĩte kafi ya kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya rĩrĩa thayũ ũgacokereria mwena ũyũ. I want to give you some of the areas that we have said we are going to put a curfew today. In Transmara West, we are going to put a curfew in Ngararo. Transmara South, Oldonyo Orok, Siteti, Ololama, Kona, Rafiki, Isekon, Kerimkani, Kondamet, Olkiloriti, Angata Barakoi, Kapkures, Lolgorian, Mashangwa, and Sachangwan. Those areas are going to, by 6 p.m. to 6 a.m., we will not allow people to walk around until order and peace is sustained in this particular area. One hete mukana ari othe mari na misinga na kumahe nginya kiumia giukite makoro maneanite misinga eno kuri macimuka na kuri ahunjia kuona ni mekwanjia mungururio na kuga ari othe mari thutha wa bara eno ni megwikio ngono ona igukorwo ni atongoria. So nawaonya vikali sana hawa watu, those who are advancing criminal activities, that from today they better surrender. All those people with guns, illegal guns, they surrender. We're giving them 72 hours to surrender to the nearest police and nearest administration officers or chiefs for that matter, or churches, before we come for them. We are profiling them, we are identifying them, and the better they do it now and Monday, they will get an amnesty. Other than that, we will go for them and deal with them according to the laws of Kenya. And the biggest problem we are having here is just issues that can be solved when people, especially the two communities, the leaders of these people, can sit together and work together. Reporter mushi wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbũgua. Tũgĩtigana na icio cia Angata Barakoi. Otoria ukoretwo ari mutugo a Kenya makiambĩrĩria thabarĩ cia gũthiĩ matũũra-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Muhatikano munene wa ngari barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ gũka gũkũ Nairobi rĩu no ambĩrĩirie kuonekana na twarĩa mwandĩkĩtwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ athii aingĩ maraire barabara mũtambũrũko-inĩ wa kuma Naivasha gũthiĩ Naikuru kumana na ũingĩ wa ngari mambura-inĩ maya. Rugendo rwa kilomita 161 kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru gũtarĩ na ũingĩ wa ngari ni rugendo ruoyaga mathaa 2.5 nginyagia mathaa 3 no kũrĩ athii arĩa mahũthagĩra barabara ĩno matuĩkanĩirie Naivasha ni mũtugo kũrara barabara kana gwĩkora jamu-inĩ na makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mambura maragucĩrĩria andũ na mũciĩ. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ athii maraire barabara thutha wa mũhatĩkano kuonekana mathaa ma ũtukũ nginyagia gũkĩa gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa kuma Naivasha gũthiĩ Naikuru kumana na ũingĩ wa ngari na ũkũnderu wa barabara. President William Ruto nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria kũrĩa aronekana akĩgerera barabara ĩno erĩire mũingĩ ũrĩa ũmĩhũthĩraga makĩria werekeire ithũĩro rĩa bũrũri atĩ maya nĩ mambura ma Christmas ma mũthia o gũthĩna
kuona arakoretwo aruguria waki wa barabara eno. The only year people are going to run into trouble the way we've always known this road to be, with heavy traffic, you know, a lot of jam, people spending countless hours on the road, people getting to their homes way after Christmas. It's just going to be this year. December next year, this road will be all clear. It will not be completely done, but the sections that are critical will already be done. By June 2027, we will have completed this road, and the heavy traffic, the many accidents, wastage of time will be a thing of the past. Mihatikano makiria niwe tanyitwo guthie na mbere o riri thiku cia mambura ma Christmas na mwaka mweru irakuhiriria kumana na wingi wa ngari cia aria marainuka ikiringithanio na warie wa barabara eno. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngige Wanyamu. Na thirikari nĩ gathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũhĩtana na andũ arĩa marakĩrũka mawatho ma barabara mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ. Na imwe ya mĩtaratara ĩyo nĩ ũhũthĩri wa magoti ma gũthama kũrĩa andũ arĩa manyitĩkana na mahĩtia marĩhũragwo faini hau. Nginyagia sako itiganĩte cia ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ gathĩkĩte mawatho macio ma kũhotomia mĩtino ya barabara ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Niguo kuhitana na mitino iria ihanikaga mambura-ini maya ma thigũkũ, thirikari nĩ gathĩkĩte matho ma kuhitana na aria makoretwo matakũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. So we want people, especially now that we are moving towards Christmas, to be very, very careful and be reminded that the PSVs, that they must take care of the people that they are, failing. Mamwe ma matho maya kugathikwo kwa magoti ma guthamathamio barabara-ini itiganite makiria iria ikoragwo na ngari nyingi. Uyu ni Douglas Kanja uri ni munene wa borithi. So this time around we are also going to have the instant fine system. We are going to have courts actually distributed in several areas along the major arteries of roads in the Republic of Kenya, so that we can actually be able to deal with all those who are going against the regulations, traffic regulations, instantly, to act as a deterrent. Murugamiri wa mihang'o ya guthaitira mogwati thiini wa ruhonge rwa NTSA niwe Ephraim Karemi akiuria o mundu wothe gukorwo na wigiriki ari barabara-ini. Kana NTSA ni bangite mikakati ira tugukorwo tugika thiini wa December, so that nitukuona ati gutire gutwarithia ngari unyuite njohi, koguo no twende kwaji pass of the public. Aicha ma mundu umwe ni very important. Gutire mundu ono mutwagire uko tukirus at niturona tukirus andu ni undu wa careless driving, tugakiona atiriri mundu wothe ni agirire kumenyerera, either ni mundu wi barabara urathi na maguru, either urathi na kibikibi, either urathi na muithikiri, ni agirire kumenya rules cia barabara. Guku nayo sako ya ngari ya 20K igituma maabitha ayo thiini wa barabara itiganite niguo gutigirira matereba ayo matinakiruka mawatho ma barabara. Na ni tucokete tugatuma board members barabara-ini citu ciothe iria tuthiagira getha ngari citu ciothe tondu matingĩkĩrũgamia ngari ciothe ta borithi citu ni mona ngari yothe ahitukira hau ni atuika check, ndereba ni etikira kwaria nao nigetha amere akauga mathina maria nao monete. Handu-ini ya Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũrĩ icio ciĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ, aikari a matũra marĩa makoragwo barabara-inĩ ya Kagio gũthiĩ Kangĩcĩrĩ nginyagia Ngurubani kũu wodi-inĩ ya Thibamo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte kuongerereka kwa mĩtino ya barabara. Na gũkĩra ũguo aikari acio matongoretio nĩ Martha Wangari na Mary Wambui nĩ mathingatĩte rũhonge rwa kũramata mabarabara manene gũkũ bũrũri-inĩ rũgathĩke mĩhĩnga ya kũnyihia thibindi ya ngari, makiuga andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkuĩra barabara-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo. Maikĩte rĩtana rĩu thutha wa mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 3 kũgũthwo nĩ bodaboda barabara-inĩ ĩyo kũrĩa aracokire gũkua agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ. Guku thiini wa itura riri ritu ria Ndoromei ndina thina mwingi muno tondu barabara ino ni gutuninira ciana nirigite kuringa kana kari ka grade 9 gatari kararikia kigeranio nirigite kugwithia twana tungi twiri turaturaga ICU karira nirigite kugwithia muthuri ungi iyo muthe kwina kana karingio ni thikithi wae na ni karakuire ka guku itura ria Nguka na kana kau karoka go hiki kugo gathite kugura nguo cio hiki uyu itura ria Ndorome kamwana ka form 3 mari 20 ni seta wanjira ndina kamwana gakwa karingio ni thikithi ta mburani muthie na nige ka kirani ka grade 9
thĩni na gatiana thiĩ gwĩka bara nĩ ĩkĩrwo mbambu tondũ nĩ gũtũnina ciana tũrenda barabara ĩno twĩkĩrĩrwo mbambu tondũ nĩ gũtũninĩra ciana tondũ ũira kana nĩ kararingirwo gatwarwo ICU gatinokĩra tũiguire kĩroko nĩ gakuire. Miaka-inĩ ya 90 mambura ma Christmas na mwaka mwerũ moĩkaine gũkorwo marĩ na mwago mũnene ona nĩ mekagĩrĩrwo mũno na mũno makĩria icagi-inĩ. Nona kũhana ũguo ũkũngũĩri wa mambura macio thiĩte wagĩte mwago o ũrĩa maũndũ maracenjia hamwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Mwandĩki Simon Ngure nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Mũgarũ na matukũ ma tene rĩrĩa ũkũngũĩri wa thigũkũ na mwaka mwerũ yaihũire mwago, matukũ tũrĩ kũroneka maũndũ mathiĩte na mbere gũcenjia. Haha ũmwe wa arĩa marĩ igweta gũkomborwo gũcinĩra andũ nyama matũra-inĩ agĩtarĩria mogarũrũku marĩa makoretwo kuo. Mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ndĩgĩkoragwo kuonana andũ magĩkorwo macerekeire kuma nginya Dithemba kĩambĩrĩria, no rĩu mwaka ũyũ no ũrĩa ũrathirire thigũkũ ona ndĩhana thigũkũ kwanja mwaka ũyũ nĩ yatororokia mũno tondũ ona thaa icio na gũtihana tiga rĩu no onire makari magĩthiĩ bara maingĩ mabuatanĩte no gũkũ icagi-inĩ thigũkũ ona ndĩhana andũ no kũrĩra mara. Ene mĩrugĩre yakoragwo igũrũ, thaa ici kũrathiĩte mĩrugĩre? Thaa ici rĩ andũ ona matiremenyania kĩrĩa mũndũ umĩria kũrĩa arakorwo agĩthũkũma no kĩaroka akarugĩra ciana na andũ ake. Ũhoro wa kuga atĩ anga mathigũkũ anga nyama choma anga gũgathĩnjwo ũrĩa ũreka ũguo na mũnyaka mũno. Nĩkĩ kĩracangĩra hihi nĩ ũkĩaka nĩ andũ kũhatĩrĩrĩka? Andũ nĩ ahatĩrĩrĩku ikonomi ona ũguo ndaigua nene makiuga atĩ ikonomi nĩ njega rĩ gwĩcia yagĩrĩire kũrĩo no gũkũ mwananchi wa kawaida ndarĩ sawa, gũtirĩ na buro ya mbia. Kĩhĩ nĩ gĩakoragwo kĩna nguo nĩ kĩhotaga kwĩgũrĩra nguo? Mĩaka ya gatene nĩ gwakoragwo na indo twetaga irĩo kĩnene gĩathiaga mũgũnda gĩkahũra kĩrĩo kĩa ngano kĩa mbembe na gũkinya thigũkũ gĩakoragwo kĩhũrĩte macaini ta kĩndũ kĩngĩ, iratũ nguo kĩmwana gĩakoragwo kĩrorete mũno, no rĩu thikũ icio na gwakũhũra kĩrĩo gũtirĩ. Hihi kĩrĩa namba nene ya mũingĩ ĩtigarĩtie no ngumo hamwe na kĩririkano kĩa ũrĩa mwago wakoragwo thigũkũ-inĩ cia na hau kabere. Nĩkĩo ndĩramwĩra Christmas nĩ ĩragacama no Christmas ya rĩu rĩ ndĩhana itũ ya hĩndĩ ya tene tondũ menye tene kwari maũndũ mega mũno tondũ ona soda mũndũ agũragĩrwo ĩno nini. Christmas yakinya ndagũraga baruni na mbeca cia kĩrĩo tondũ mũciari ndangĩakũgũrĩire. Hĩndĩ ona rĩu rauga atĩa na nginya mũcere ithuĩ twawuonaga Dithemba. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre mwega ũranoya mũrũgamĩrĩri mũnene wa Finsco Africa Mwaura Kogi nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ marahuke na manyite itemi harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire ithenya-inĩ rĩa gwĩthikagĩra. Kogi augĩte mbeũ njĩthĩ mangĩtĩkĩra gwĩkuruhania na tũmaũndũ tũnini twa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao macũngĩrĩra no mekore mahotete gũkinyanĩria merirĩria mao amu ciakũrire wacio mũgũnda itiamũkorire toro. Kũrani na kahinda mbeũ njĩthĩ mararakarĩte mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, no ndĩmere kĩndũ kĩmwe mũcokanĩrĩrie mũmenye nĩ kũrĩ na rũciũ. Rorai maũndũ maya mangĩtũma mũteithĩke, mũririkane kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declare the Lord, the plans not to harm you but to give you a hope in the future. Koguo we ũririkane Ngai akũmbire ena mũbango na ti mũbango wa gũkũnyarira. Koguo ũrĩkorwo nĩ wetereire rĩ thiĩ na mbere na gweterera, Ngai nĩ aroka na nĩ egũgũteithia. Ndũkae gũkua ngoro thĩna ndũtũraga andũ aitũ, ũikare ũĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ hau ũrĩ tio gakorwo ũrĩ horo ũcio. Uma mũciĩ tia gũtinda hau tige gũbomaga tũkurubu-inĩ atĩ mũtindage hau mũkĩaria siasa cine me siasa-inĩ andũ nĩ marakarire tondũ ona ndũrĩ mbeca no ũringĩgĩra kũ mbeca mwana witũ ũgĩkorwo tindaga tũkurubu-inĩ na mũbutĩti-inĩ mũkĩaria siasa ũkĩra wĩribaribe ĩko kaũndũ Ngai nĩ gũkũrathima. Hamwe na ũguo no ũrĩtio na aciari mekĩrĩre kũmĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mathomete na matirĩ na mawĩra na kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ mĩtũrĩre yao ya thutha-inĩ nĩ kwagĩrĩra. Na inyuĩ aciari tuĩka akũmĩrĩria mbeũ itũ njĩthĩ tũmahe hope tũmbere kwĩna rũciũ rwega tondũ wona twamarekereria ũmũrie gũtirĩ na hope athiĩ na wanenge no politician mbeca ciake cigana ũna rũciũ rũngĩ agathiĩ gweterera politician ũro ũcio. Rekei tũtuĩke kũmera atĩ ũkĩra wĩbarabarie mwanake mũnini mũirĩtu wĩbarabarie wĩtũme ĩka kaũndũ akorwo kĩndũ ũngĩendia endia akorwo kaũndũ ũrĩa cirio ũngĩka ĩka. Ngai nĩ egũgũkora wĩ kũu thĩinĩ, Ngai athimaga wĩra wa moko ma mũndũ no ndũgĩkorwo wĩikarĩte mũciĩ ũhurũkĩte oro hau no thimũ ũrerorera na weterere Ngai akũrathime. Ũkĩra wĩri na wa kaũndũ kau ũreka kanini hau nĩho Ngai egũkũrathimĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ
kwanduka turanduka na mugure wa Karuiro mene coyo wa ithabedi kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sara K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sara K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Sifao Mobility nio makwendagiria ngari etagwo Toyota Hilux, ngari ehinya, ngari etangi guconora ya kuruta wira o wothe. Riu ni mara introduce Toyota Hilux Club, huku kuri na offers cia mwanya oro ndumwe na motungata ma services kuri ngari iyo. Kumenya ici na ingi makiria nitandara na ithu oro cino tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM na ningi no hinya star 519 star 44 hash. Huku ni gwa Sifao Mobility magikwendithĩria thigũkũ njega. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa tunakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa we cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithu tugutura tutongoretio ni Mwathani ona toguo ningi turirikanitwo tuonekanirwo na turumbuitio ona ningi tukarathimwo kubarikiwa nayo mundu muradhime na girumeka. Ni o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-ini gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Ujugu Karwimbo muraika uria werire Maria ni agaciara kana etagwo atia? Etagwo muraika Danieli. Danieli ndari muraika ucio etagwo Angel Gabriel. Oneho na riu nikio thutha wa kwirwo ati ni agaciara kana mambura ma gukungwira guciarwo kwa Jesu nimo mane makinyite. Riu ni tulikitie kuingira mambura-ini ma Christmas na hatikire no ndungi no ndia na mahoya. Oneho na nikio tabarira ya shua turakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ujuguna one Jesu aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Ogodi kuhetia ri ni ria Somalia. We ni ndũngĩteithĩka. Uria mutiurathi ukurĩte urorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte urorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkania cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetio mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. rwĩmbo rũu rwĩtagwo gĩkĩ kĩũndũ na rũinĩtwo nĩ rĩrĩ etagwo Rosam. My good friend Rosam. Nĩ ũmũĩ? Tumetokana huko mitamboni ya TikTok. Huko mitamboni ya TikTok? Rosam ni rafiki changu huko kwa TikTok. Rwĩmbo rwega. Na kwao nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrwa-inĩ. Kairĩtu kega sana. Mũkũrwa-inĩ. Akegeithĩke mũno mũno mũno. Ageithĩke sana Rosam na agĩe na kirithimathi njega. Asalimike sana. Ngai amwĩke wega. Good. Rĩu rĩ
he jeci rakugeithia jeci ya koneri ko ya dunia itagwo riri Steve Kalasti. Steve Kalasti anasema nini? Arauga mimi nachezea Amfa Stars Kiriko FC na tuko pamoja kabisa. Sunday tuko na game na Ngutu FC na tutachezea Ngutu Grounds. Watacheza Ngutu Grounds. Leo ndiramenya niko ni Ngutu Ngutu ndiramenya iko. Ngutu ndiramenya iko. No tukumenya thutha uyu no tukumenya ni nakwire tondu no nginya tukihungure. Arauga ni kwa thakaga arauga weri that is okay. We athakagira mwena ucio very nice thakagira kirabu gitagwo Amfa Stars ya Kiriko FC. Kiriko Amfa Stars Kiriko FC. Yo ndekire mwena uria wa Kiriko niko no kundu Kiriko no handu hariku no handu heho he no horo wa kurika. Kagenyi mari arauga we timu Morocco ni wageithio ngeithicia mundu gwitagwo Silvanos Indako no nginya ora ukarigweta wega Indako no gekira ni tondu ni Indako ni muthaki wa kule Kavati Youth. Na ndiramera rucio hakuna mambo ingine tunataka kusikia ama kuona. Kesho ni win, mambo ni matatu. Point ni 3 na Kavati hapatoki kitu. 3K marare moyo uguo ati Kabati hapatoki ngo. Silvanos Indako geithia athaki aria giothe akuria kirabu-ini gia Kavati, akina Sifuna, akina Abdi, akina Bogo, marika Nyati. Yes. Nyati aliokuwa. Bogo aliokuwa. Bogo iko, Bogo ikuo. No ireka wega ta last time Bogo ino. Bogo ndikanirira funga kimera giki. No turage. No riu ni maokira uguo mokirite. Ni ukuigwa ru nginya mururumo wa mundu gwitwo Bogo. Akigira kiharo akigeria kumatha ciake bao aigire listini ya referee andu aria marafunga bao na maundu make makoro makiagirira sana. Nigukumenyithitie matarajio ya mashabiki wanasema mwandikithia wa mashabiki kiumia giki kana weekend ino no ria tugukimenyithitie muthikiriria kuringana na matarajio ya mashabiki hari ha Manchester City twatigio bao imwe tondu mashabiki marendaga cikorwo ci 4-0 magithaka na West Ham 3-0 niguo dakika ya 78 uguo. Na riu ona no tuhoe Manchester City wanaweza kupunguza sasa. Sasa waende musmus waende tu musmus. Leo ndio hatire ihenya regereho sasa ndovu ishashuka mtini. Leo koguo leo maundu macio magakiagirira sana no magakorwo makihutia na njira njeke muno mashabiki ma Arsenal. Lakini gucanio yao ya thaa 5 cia utuko tuone uria megwika atika no tondu mangikihota ni mekuruga iguru ria Manchester City neguo. No in terms of goal difference andu megutwo Man City me better tondu me 25. Arsenal ina goal difference ya gibao koguo magithina mbere kwa dadura goal difference yao no riu munyaka mwisho wa horo goal difference yao ukorwo kiruta wira aturutirwo wira ni point. Pep Guardiola tuendelee kuvuta socks nigetha ukorwo gikenia mashabiki maingi thiini wa thi. Bali ori okwaria biu tadere we Arsenal igihota gikombe ora tungigeragira kuwe ikuhihie tungihihie twambiriirie no raigwa ngiuga ukanjira gati we endelea kusema riu we na njira ciothe tikugeria kugitira riu kurugama na mashabiki mathi nigetha tunari thi igie thayo niguo urageria kuga. Anyway, atiri ati undu ungi no turathie wega tuthiete vizuri na ndakena ni wageithio he mundu ukunyandikire ha ngugeithie general kweru atia ni kwega vio ni wageithio ni mundu gwitwo riri etagwo mwarimu tumwitaga mwarimu Rukurio akoragwo haria handu he gwitwo
Sita. Mwarimu Rukurio ri haria sita ni riri ni kundu gugwitwo mairo 6. Ndikane ni Naikuru we ni ndimenyanagia biũ no kũigua nĩ njiguĩte ũhoro wa mairo icio 6. Mairo 6 kana hetagwo Kagoto no mite kiria nĩ marĩtwa maingĩ mũno na Mwarimu Rukurio ri no nĩ mwarimu no nĩ ainaga ageni a Nairobi rĩrĩa macera gĩcagi nĩmagĩkenagĩrĩrwo nginya makaigua me mũciĩ no rĩrĩa matũgĩrio makanjia gũticũria magagĩticũria magagĩtigũria rĩu rĩ aratũtonya hena ũndũ aratũingĩrĩra nĩ aingĩrĩra ageni a Nairobi atĩ tũratica atĩ tũthiaga awe Kanyanga mwarimu nĩ atonya tutokaga atĩa twakinya gĩcagi ikĩrĩria kidogo gũkũ gũticũria kwa ageni a taũni nĩtwamũmenyire ona mwatũthia no ningĩ mũmenye ũyũ mũgĩcagi nĩakĩritũkire nonaga haraihu wega anyita ageni a Nairobi Mũgĩcagi nĩ arona nĩ agutũkire nĩ arona maũndũ kĩrĩa ti kũmũkua ũguo buagara gĩthi kũmũhenia rĩrĩa igongona rĩa nja Mũnairobi no gũteta gũtiratwarithio wega ũrĩa mekaga taũni agathiĩ kĩrĩrĩba gũthogotha thimũ magetha ya choma na tũrabu kũu icagi macokaga gũkĩrĩka na tũthibiki tũnua-inĩ magũranĩtie matunda tũmakwacĩ makanina kainũka makiugaga gĩcagi na mĩnoga nĩtwamũmenyire ona mwacenjia mwarĩrie gũkũ gũticũria kwa ageni a taũni nĩtwamũmenyire ona mwatũthia no ningĩ mũmenye ũyũ mũgĩcagi nĩakĩritũkire nonaga haraihu wega aigua ageni a Nairobi tũrĩ acanũke bini tũrĩ athome tũrĩ acanũke ũhoro wa gũthogothoga thimũ ona tiga ũguo ona tũkĩgũrithagia matunda mo nĩ aratũingĩrĩra atĩ nĩ matunda variety tũkĩrĩanagia matunda variety marĩa mena vitamini E masi tũrĩa kundoke aya etagwo Mwarimu Rukurio na nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno wa mĩaka mĩingĩ mũno na ngeithĩrie heka he hĩndĩ one time o maũndũ-inĩ ma mĩtũrĩre yakwa gatuka gakwa kariganĩtie na gake aya he hĩndĩ warĩ mwonjoria harĩ hĩndĩ ndendagia Milkman yes the milk para the milk seller wale distributor mũnene wa product ya ng'ombe product cia ng'ombe niyo na ndatigĩtie hanini biũ gũkorwo ngĩingĩra mũgambo wa mũrĩmi rĩu mũthuri ũyũ rĩ twariganĩtie nduka ĩmwe hakwa haha na kanda ĩngĩ yetagwo mũgaka mũgaka na kanda ciĩtagwo kanya kanya nĩ nyingĩ mũno hau handũ hegwĩtwo Sita so nĩ mũthuri mwega na nĩ my friend na akĩgeithĩke mũno na ngĩngeithĩria andũ acio othe a mũgaka a kanya andũ acio othe rĩ mimi nitafurahia sana utakuwa umefurahia sana Sita nĩ yakora Sita rĩ Sita ndarĩ mwonjoria woĩkaine tiga atĩ ndakĩharire na mũthenya ũmwe kĩroko kĩmwe no kaingai nĩ mwega tũrĩ tũu rĩ ĩndo akĩririkana harĩa tũigĩtwo nĩ mũtũrĩre hĩndĩ it was fantastic nikio ugaga atĩrĩ andũ makuonana haha nja ũkĩgeria gũcaina rĩ nĩ mahorere tondũ gathi tũrĩ matirĩ nako ngai nĩguo waitha wendia na thima rita cia iria na ndaharire kĩroko kĩu
Hofanĩiri. By the way. Nikigwathire gabiacara no wakuhofanĩirie. Nimekora kana nĩ gũkĩthia short. Mĩkora gũthiĩ kũ. Nikigwathire. Atari ũgũcukanĩrĩrwo nĩ hostile competition. Wewe maratathi ma thirikari. Maratathi. Reke njuge Herode nĩ twagianaga tondũ Herode nĩ oragia atĩrĩrĩ by the way he kĩndũ itoĩ ndiamenyete ndamenyire rĩu hĩndĩ ĩyo ndiamenyete atĩrĩrĩ atĩ gũkua kĩndũ gĩgwĩtwo iria na mũtũngi wa plastic. It is illegal. It is illegal. No anyita? Ciendaga metallic. No anyita? Rĩu niĩ ngwĩciria mwarimũ ũrĩa wathomithĩtie wĩra ũyũ rĩ nĩ arũgĩrĩire kĩrathi very important. No rĩ ndigwĩciria nĩ gũkua nĩ gũstore. Rĩu gũstore nĩ kuo thĩna na plastic. Nona ũguo ũraria wega nĩ waria wega ku explainĩra andũ metagwo Kenya Milk Board officials. Ndika nĩ ũmoĩ acio nĩ hatari. Tondũ wa rĩrĩ ithuĩ kaimbaga twagĩkĩraga hĩndĩ yarĩ ho we mĩaka yarĩ ho twarĩ ũrĩithia wokĩte sawa. Ndutige kũgweta handũ hau matikaro. Bodi yarĩ kũrĩa andũ nĩ mameragia mĩtũngi ya maĩ ya plastic. Ndũhorere. Muthi mekĩro rĩu nĩ makoragwo I think nĩ kuo no rĩu rĩ ndiragĩkwĩra ruta hakwa yarĩ hostile competition nĩ ũrathiganĩrwo mũno. Ndĩrathũkia biacara. So ni ona ndetereirwo rĩrĩ he nduthi ndaumĩragia yaumĩraga tindarĩ kwao ndĩnayo tiga gũtheka by the way it's a serious story. Nĩ watũma njigue ta rĩu watharĩkĩirwo nduthi-inĩ kĩroko rĩu namenye iria ndumaga rũgongo wambaga kũrogota tũmĩciĩ kana warehagĩrwo delivery. Rĩu rĩ nduthi ĩyo rĩ harĩ o yakwa wĩra ĩkaroka kĩmwana gĩkarogota mĩtũngi o rita ta 200 rĩu gĩtigo gĩcoka rĩu gĩũke kiumĩre rĩu rĩu pera-inĩ rĩu gĩtiagĩũka tera-inĩ gakĩngoranie nĩ ndokire orogate rĩu niĩ rĩrĩa rĩratigarĩte ira nĩrĩo ndĩrabangia nĩgetha twĩkĩre bure. Rĩu nduthi rĩ nderirwo atĩrĩ nĩ rwahũrĩrwo nĩ mũndũ waku wa wĩra ũkerwo embu ingia WhatsApp uone ma dangerous zenye ziko embu ingia WhatsApp ngiona kwanja ona ũrĩa wanjĩra ingia WhatsApp rĩ we nĩ mũigo nĩ iria tondũ ambire gũitĩrĩrio arabu magĩcoka magĩkĩnyita nduthi yakwa nginya hĩndĩ ĩyo yathire ũguo. Warĩkia thitoko ya hwaĩ gathuri ũkiumĩra niĩ tigate kumĩra tatĩ hĩndĩ ndahingire rĩu hau ũguo no nĩ gũkĩamba gũbuata kwa Milk Board ũthiĩ ũkaigue mbeca iria ndetirio rĩ ciarĩ goro makĩria nginya gũkĩra nduthi. No rĩu rĩ Milk Board ona ũcua rĩ nĩ gũitanga iria rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ na mĩtũngi ĩgatemangwo yo asa twĩke atĩrĩrĩ ũrathi wa Isaia nĩ mũkinyu ũkũrĩa kwa mbarĩ ya Maria tũkirie gũciarĩrwo mũhonokia Jesu nĩ mambura ma kirithimathi nĩruo tũraingĩra naruo ndagĩka ici rĩu nĩ tondũ Catholic Diocese of Nyahururu rwĩmbo rwĩtagwo ũrathi wa Isaia rũrathime na rũkinyĩre all the Catholics kabisa na tũkorwo na kirithimathi njega tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa mwathani kwa mwathani
ngwire mugure utagwo urathi wa riri rukenetie mwarimu Jagoni wa Kagira ati ndari aigua akenete uguo tondu wa kumuthakira urathi wa Isaia niguo ranjira. Abarikiwe sana. Arauga abarikiwe sana. Ni rwega ni rwa mabura maya mariri. Ni mabura maya ma kirithimathi. Tugithie na mbere gukungwira kana twetereire guciarwo kwa gakenge Mwathani Jesu. Na ni ruraturikania maandiko ma Biblia tondu wakiri urathi wakiri murathe ni prophet kana murathi Isaia ni augite ni gugakinya ni gugaciarwo muhonokia na niho riu twagikinya niho tukiri ithi tothi kuru turagitara tukorwo tugikikungwira guciarwo kwa gakenge Jesu muhonokia wa thi ni rwega ni rurathime Katoliki othe handu maruma magitongorio ni mwarimu Jagon kuma Kagira mwena wa Kandara Murang'a na mundu gwitwo mwarimu Kihato kuria mwena wa Gatiaini ni wageithio ni kanda twathomaga nayo miaka mingi muno itagwo Karango ari kuria kundu gugwitwo Endarasha na aranjira atiriri kai twari na kirumi kia andu aria mathomagira na guku Endarasha tondu ona ni no njiriga gwikwo uguo wekitwo karia gucie kaumiria kuria Endarasha no ona korwo macua riri bodi ya iria reke kwira waigari no abete kuheo warning asa nduigwa nini kuhithukirwo ona biashara kai githiete mieri 2 kana 3 na wereka maneiba no wakiendetie muno ni ndariaga wega tondu akigwa kimwana kinini kirerutaniria na ningiri urenderio ni mumemerekia riu ona andu na hindi umete umemerekia-ini ndari ona karitwa hi kidogo tondu ndari icio-ini ici ni ndu Afcon na Afcon atwendi itiri gari na itiri ya gusaidire sana ona ningi kumaigirira ndamaigagirira haha na haria
so thura yakwa ndingiarigire na riu no andu ni maukionana ni marakiguire muhuhu ni kuragithire kihuhukanio kirokire ona ni ukuona ni ona ni ukuona ni ugura mundu ni oka ni agura iria agacoka agakwira twike atia tondu wa maundu matiganite riu ri woiru no waitonyete woiru no wathiite ugakira o handu pole sana ngikiro hena ngi wahetukire ogutemangirwo mitungi product ya ng'ombe gaitwo uguo toria turitaga kura Nyandarua ria hindi barabara ciari thuku muno no ru thutha ndigwiciria ni ricoka riga gitwo ringi thaisi ri ndikioi by the way kuma hindi witikie ndamakire na uhoro ucio kihutia ri ndigana gucoka kundu kuu ringi no ku kwari ugeni-ini kwari mairia makwanyu guciarwo gwakwa ri ni kwa Naikuru koguo rimwe ni igua ngikwira mucii ni Naikuru no gukirererwo ni Ng'arua anyita ugathi kurererwo kuria mathina-ini makiria mandu megwitwo kiria mundu ugwitwo Karanja ni ndereva wa boda boda kuria mwena wa Kanopi mwena wa Zimamana aranjira ndimugeithirie Dutch Kahutu Mbugua Njora wa Maguru Mahinde Kajei na Gathambo Karati na tuko locked mbaya amora asante sana niguthie na mbere guthikagiriria kwanduka every other time mundu gwitwo Joram Brody Cowboy kuma kule mwena wa Rari Kiambu rakiuga show njega kiuma iyo ya kwanduka ni ngatho na Merry Christmas to you too mundu gwitwo Joram Brody riu twathie mambura-ini ma guikiria kirithimathi ni guku ndukunyona ndukunjigua nginya tariki 30 tariki 30 riu ri tona ni kurikia turarikia baile nigetha tuone kanya kariri gakuicanira Christmas njega kamwira mugikunjo ingirite matura riu we ni wici nyina bethi riu ni ngumagara mimi nitapepeta nitapeperuka ithuĩ tũrĩ o haha inyuĩ mũrĩ o haha so tukamawicira tukamwicira mu mahinda macio magikinya ningi muthenya ucio mwina kana bathi kau so hakwa nini kuicira Merry Christmas na mambura mega mathiguku family ya Karuiro ya Gicuki na family ya mwena wa Kamanu bari ya Kamanu wa Gacuru haria ya Ruma kaunti cia Murang'a Nyandarua kure guothe matheremete mari nginya mwena wa Gatundia na bari ya Gicuki wa Karuiro mwena wa Nyeri na kure guothe tutambite na nyuki njigua nginya na Rumoro kuria Karau na Kaibaga wa Gicinga aria the family yo yothe mundu igua Karuiro akarigua anga ucio mwiri tu ni witu nginya aria megicwa-ini Merry Christmas kuri inyuĩ othe Ngai amuhe mahinda mega tugikungurira thiguku ya kirithimathi na kiria twinakio tugire kugayana na aria matari especially hau tukuruhaniriirie ndugakorwo ni ukwihonireria neighbor agwake ataramenya nginya kuririo kihwa-ini metei munyitanire atuko tukigayana kiria kinini Ngai atuhete nigetha muthenya wa rucio turathime muno makiria atote gukinyira nginya aria makiri haraihu na ithuĩ time ni kwa heri sana turauga atiriri love is the reason for this season niguo na ona tondu Bazenga Senior haha ri Bazenga Senior ni njuyo na kene arathie kirithimathi kana atia muthuri onawe rathogana na Bazenga togogera niki ni number 3 aca ikaroro hau riu we kuria no athie njororoko muthuri no nginya oya microphone iyo iguru kidogo munenyaga nginyaniria ri no nginya ndigukinye ndukiendithiria andu acio thiguku njega andu akuria gwitu njororoko wambe mwamukire thiguku ndumĩrĩri yakwa ya thiguku nĩ ndĩmwendete mũno tongoretio nĩ baba witũ wĩtagwo Mr. Paul Bluthia Mwangi na ndikimwire ngimwendithĩrie thiguku njega barĩ yothe etagwo barĩ ya Kĩrioba yothe barĩ ya Kĩrioba harĩa ya Rũma harĩa me Nyandarua harĩa me Murang'a harĩa me okuria guothe mũndũ arĩ ona arĩa me diaspora rĩ nĩguo othe arĩa me mwena ũcio barĩ ya Kĩrioba mageithĩke mũno ndĩmwire ndĩmwendete mũno ona arĩa tũgũranĩte
kwao aria twendetie kwao othe mageithike muno kabisa ni tumwendete muno he hindi ndirari kuria Karau ona Njororoko akicemania na muthuri niwe CEO kana chief officer wa githomo ku mwena wa Nyandarua County etagwo Dr. Pacomius Wambugu no andu kuma mwitaga muthingi ithenya njirinde mugeithia muno on that note tukiririkana mundu ugwitwo Munywa the David Munywa why me why not why me ari abaroteri no nyita ari abaroteri why not nio ya Mr. Munywa Munywa ni by the way ni aratukeniria muno atucaga aratuhire gikirithi mathi na aratuhingurira meciria ndiramuringithaniria na kandeno ya gwikia itimu Yego Julius ndiramuringithaniria nake ati mundu ucio niwe urebundithia yani ndathomithitio professionally no akanyita undu ucio na akawikirira agetuma na agathia akaronda njohuru iria icia magatigwo mahingurite tuguo ndirigwira muthuru etagwo Justice Hosea akiuga ati ni kugwira kuna kuangukia ndatire kugwira ndire kugwira kia migwe yaku ni uwe ni personally ni personally ni ndi muthaki wa ndati ni na ni ndana methaka nawe ni njui ni uthaki ndana methaka muno ndati mundu ni eciragia na ni uwi wega migwe ndiganaine gakiria tutigana gatiganaine ni flights ni rutagwo ugekira ingi yani kuringanaga na riri he tariu mugwiri no uthake na mugwe light ohana tari plastic light nanyita iyo niyo kaingi yambagiririo ni mundu utoy amachaz no ugithii ukore professional makoragwo na migwe yawe ni kacuma na no koragwo uwi tondu ningi ni iri mawatho nyonire rifari atwikirira kanyamu kau hau ndageria kwiyuria atiri riu ona twasium riu guoyaga mundu ta Fidelis Wang'ana Fidelis yakirora ndangimenya no amenye point ici heanagwo no utarugamite board tarugamite hau uthake tondu andu ingiri hakiri ciao by the way ndimwire ri meciragia ati ni guthima kanyamu karia gagatagate ndikandeciria ati bullseye riu kau niko tucindanaga mariganagirwo atiriri board iyo yothe ri board iyo yothe ina points ciayo ona bona bana bahari ule cikoragwo cikira spike no koguo ri hena maundu maingi muno andu magwo ni kumenya na macoka maririkane atiriri irikagiriria hingo ciothe na 01 na necio ni tofauti no muthake 501 kuri 501 na wathi cia I think ndika Munywa niguo magithakaga ri wathi kuingira ri kuingira no nginya wingire na double either wingire na iyo ni double kana wingire na buru wanyita no kiumari oria wingirire ri no nginya ume ati so andu mararigagwo atiriri uyu arathima nja niki every draw na target yayo ndungiikia o handu hothe kibodi-ini giki no mundu ngende kucika wega ri ingira mutambo-ini wa YouTube mundu ni ma ona tigo guo thiogore board yaku na hau thutha wa nyumba yaku ri kana haria muikaraga ri akiri no gitairi giethagwo kinyamu kia kuharukia board mugathondeka ka black board haria muri gitaragira na mukambiriria muthako no kumenya height iria kuma ground nginya haria dart board yagiro no korwo ikinyete na haria kuma haria ruthingo-ini nginya haria we muikia wagiro no korwo the meters wagiro korwo umenya ithimi icio ciothe wacimenya ri you are set to go tondu gutire game yothe ni uthie YouTube uthie ome master ucoke weke maundu maria wathoma physically wa practice na guciragia atiriri by the way ona gutuka ino ni issue ya igakonainia na management oguo murarutire wira munene tondu ni inywe ona ni inywe mutumite Munywa amenyeke ni inywe mwama na muhost hana maundu mange maingi ta macio ri kai ceceni yo nyene ri keta gitua tondu Munywa ni murathire nake uguo ri utangituika
tuga sponsor ga tournament cia ndati gikorwo by very good idea. Arafu cia ndati gutire handu utire tauni inoro tunyitana na shabiki akaundu takauguo wanyita na tuciambike kuria mwena wakwa okeno tuciambiririe kwa okeno we akorwo riu weri we ni aka aggressive ni agoka na no wega kuria gongu kwa waciuri kindu kimwe kiragerio muno na ni kirariririo muno ri ni kuherania muthako uyu na riri na ati ni muthako wa njohi ni ona undu ucio mugikuja ni kuherania ni uria njohi ri ona mundu wa gwiciria oguo ri kindu giothe ungimenya uhoro wa kindu ri ti ugiclassify no uria onaga na hau gani ningi mwiciria ucio wa tene ni twehereire maundu ma kuona maundu na muonere ucio wari wa hindi ni mathako maingi muno matuwa mahuthagio muno no athi international level ukora mateithagia andu maheaga ni mandikite andu riu ri mugikunjo ugie na ihinda riega ni tugakiona na wagicokereria tungiakuonana ri mwaka uyu ri tuonane next tugakiona next mwene nyagato kinyaniria we ni njui ni tukonana ndirecia mwaka ni uguthi okorwo ni uguthikia na mbari ngarua ni ngathie tigirira ni tuonana kabisa tondu ndina kiriko na muthuri ugwetwo Gathege no nginya ndimuone muthema ica no nginya ndigire ndamuona nigetha ndigire maundu mothe ni ndamaigana-ini mwaka utanathira kirega asante sana ni gukorwo hamwe na ithu nitacokio ngatho cia mwanya utuku ru turagikundithire utuku mwega mambura mega ma kirithimathi until the next time we see each other Merry Christmas gogoyo-ini ucio ni urametatia na ni ri Jumatatu ri tucemanie kuihuria ti kuihuria twambe turikirie tucoke tuihurie mande no eroka mande no eroka ni Jesu anenehe ni nyonete kanya gakwirihaniria na ngita gakwirihaniria joy na jomo wira uria murutete waguthukiria ritwa ni nguka kuuma no jomo ndaga kumakie jomo ri atunyuru mundu wa tunyuru ucio ndagagutice yai na ihinda rĩega. Thank you. Kwaherini. Kabetekio wetagirira ngayutoya gokare matuko maingi utari toro giciria ramiri yaku nekwira ngenwa goka amwihoko gakanyiro kaigua kunoga notanya kwa ngoro agakuoya na iguru ringi ahanginyite simu nyakane thogora tenaire Ponia tuate, kaya si hupera nada taotana. Usharo hago tonga kuitoro metie nanie, nishokirianga ide yodola ninyoroku. Aruto anjo sokwende mehingeire. Thank you. Ni hwaini ungi mwega. Ngai no atumenyereire no turagithie na mbere na kumemerekia guko Inooro FM. Ona mucio wo tuginotana ni njitagwo Mugikunjo ni ndoka nigetha ngorwo ngiguthomera imenyithie cia bata undu mwe ni imenyithie cia marikitie kuhurukio na mwathani ani muhoko wakwa tene watinda wega hari ya hothe uri uria wothe ureka ngakwira twi hamwe muno nawe
koguo ri gutiri undu ona umwe muthokanu na gutiri undu ona umwe twetereire ati ni gugithuka kira tugwika no kuiga moko-ini mega ma Mwathani nigetha athie na mbere na guturithia ona gutumenyerera. He muthuri wi haha ndie kiria kiratama tuhetania nake umuthi no hatire na thina ni njui no tuguthie tunyitanite na njira iria yagiriire tuguthie tunyitanite nake na njira iria yagiriire tondu uguo niguo kuhana noguo niguo kwagiriirwo gukorwo kuri ngekire nie ndi ya riu. Thank you mutaburi no wendete karu nyambiririe guguthomera imenyithia cia bata oro ndumwe ni imenyithia cia marikitie kuhurukio ni Mwathani. Twambirire na imenyithia cia bata tukwambira na imenyithia cia bata. Chairman Isaac Jenga Kamuge, board ya directors na kabuni na company secretary Mukuyuni Farmers Company Limited ni maramenyithia members all the mushamani wa annual general meeting urugakorwo Ruiru Blessed Assembly Church Hall akwina Ruiru Prison Training College na company office Ruiru. Ni Jumamothi tariki 20 mweri wa Disemba mwaka wa 4 rucine gweciria thenya cia rucine na kimenyithia giki kiuma githomo kiuma kia mucemani ucio nguona already ni urikitie gwikika uriko mucemani ogwitanagwo tariki 20 ni umuthi koguo already ucimacio ucio ni uhoro muthiru. The chairman committee farmers cooperative society limited atako Bernard Awabiro Wanyaga manyitene na committee yake ni maramenyithia members othe atene gwakora mucemanio wa mwaka niguo annual general meeting urugakora mugundaine wanyu wa committee farmers muthenya wa keri tariki 23 December mwaka uyu ani kwambia thainya cia rucine na members marorio magoka na share certificate na kibande na mundu ndagatumane waigwa kemenyithia giki menyithia ucio ungi. Niu nitwarekania na imenyithia cia bata riu reke nguthomera imenyithia cia marikitie kuhurukio ni Mwathani na kuri nyothe mutigitwo ni endo wanyu Ngai witu arugame na inyue Ngai witu athie na mbere na kumumenyerera na kumurithia maundu-ini me mothe. Ni mukumenyithia ikuo kia mzee Stephen Kamunya Njoroge. Mzee Stephen Kamunya Njoroge ni ahurukitio ni Mwathani na ari no mukuru wa miaka 101 ria umwe. Uyu ni mwana wa Tigiri Njoroge Kahende na Miriam Wanjiru wo Njoroge ni muthuri wa Mutigiri Margaret Wangui Kamunya, ithe wa Alice Wanjiru Peter Njoroge, Honorable Maina Njenga, Lucenya Shuma, David Muiruri, Jane Warigia, Mase Wanjiru Njoroge Kanini, Njoroge Kanene na Tigiri Wanjiru wa Boina Ndora, ukawa Stephen Njenga, Maureen Wangui, Brian Kamau, BTC Jerry, Stephen Kamunya na Gege, tuchukuru twa Kene Maina Njenga Junior na Braela Nyakeo. Ni kwa shamanio kwa Keros Hurutia Kiserian Orungarwa Farm na Kitengela Farm. Ani wakora memorial na candle writing muthenya wa Jumatatu tariki 22 December mwaka wa 2020 Kitengela Farm. Ni gogonania mahoya na mathiko na muthenya wa gatatu tariki 31 December mwaka uyu Ngarwa Farm Laikipia West Constituency Laikipia thainya cia rucini. Mzee Stephen Kamunya Njoroge ngewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo gia Victor Theuri Moya. Victor Theuri Moya ni ahurukitio ni Mwathani urari murutwo wa Nyahururu Medical Training College na Kenyatta University. Acabonira na mutino wa farafara kuri tariki 13 December mwaka uyu. Oni mwana wa Samuel Moya Diangui na Anne Watare Theuri. Acienwa na Collins Diangui, Ian Maina na Jaden Baraka. Nikacoco Kamutigiri Diangui Moya. Bodonire Susan Gathoni na James Theuri na Irene Wabui. Cousin wa Martin Dwati Morris Diangui na Gege. Tata ake ni Catherine Kerigo Mere Wangui na Agege. Adwa nyumba na ratani maracamanika kwa mucie Kigaja location Gashika sub location Kahiga
Kahiga Village o muthenya thaa 10 cia hwaini kuhoyana kuharira mathiko. Buruko Nyeri PGH muthenya wa Jumatatu thaa 3 cia rucini na igongona mathiko likarumirira kwa mushikaga location gashiga sub location Kahiga Village. Turakwendete muno Victor Theuri no Ngai arakwenda makiria huroka uhoro. Nimukumenyithio gikuo kia Eunice Wairure Kionjore. Eunice Wairure Kionjore ni ahurokete mwathani anwa kumenya Gatego Village Kagema sub county Murang'a county. Wani mwana watigire wa Kahio Gateri na Millicent wa Kahio. Ni mutumia wa Peter Kionjore Jogona wa Chakura Bora. Ni nyina wa Esther wa Goi Catherine wa Gari Ann wa Jiro. Samuel Jogona wa Kamego. Freshia wa Jikona Joel Maina. Ni mwana wa nyina na Lady ya Githiji. Wilson Mwangi Grace wa Kahio. Na tegeri Freshia Robert. Priska Maigwa. Tabitha Wageshi na Humphrey Hiohu. Ni eshero wa Lawrence Mwangi Samorogoyo, Helen Wajiro Jogona na Mire wa Moyo Maina. Ni shosho wa ciana nyingi. Anata nadwa nyumba ni manacemania Bruce Spring Hotel Thika Road na gwaka muciĩ Gatego Village o muthenya thina ciara cia hwaini kuhoya na kuharia mathiko. Werokotwa Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati muthenya wa keri. Riki 23 December mwaka wa 2009 cia rucini mahoya marumirira Gatego Secondary School thenya cia rucini. Utho mathiko ni kwa muciĩ Gatego Village mathaa ma miaraho. Twakwirwo huruke thayo maito wito Eunice Wairure Kionjore. Nimukumenyithio gikuo kia Elizabeth Nyambura Kamau. Elizabeth Nyambura Kamau ni ahurokete mwathani na ciariro itora ria Kihuro Mukarara Kagema. Oni mwana wa mutegeri Samuel Kamau na Dorcas Wajiko. Bashiro na mutegeri Rose Wageshi, Peterson Moraya, mutegeri James Mutua, Martin Mugo, mutegeri Kezia Jerry, Stephen Waruige, mutegeri Hoglas Waiderero, Humphrey Joroge, mutegeri Livingstone Rogo na Isaac Gaida. Arale nyina wa Dorcas Wajiko Gethugo, Rosemary Wageshi Motaroki, Nicole Jerry na Hoglas wa Yego Kemani. Ari muthoni wa Robert Githugo wa Karatina, Jerome Mutaroki na Ezekiel Kemani Akisi. Araleta tashosho na maito waige. Ndoni mwanasha mwanika kwa kemushia mweki akwena Deliverance Church na kwa wake huro Kagema. Dhai komishia hwaine kuhoya na kuharia mathiko. Warukoto KU Funeral Home muthenya wa Jumatatu tariki 22 December mwaka wa 3 ya rucini. Yogorane mathiko regakoro kanitha-ini wa ICK St John's Mukarara Church Kagema Murang'a County. Mathiko marumirira kwa muciĩ Kihuro Kagema Murang'a. Ngai watuheire Elizabeth Nyambura Kamau aniwe wamugira ritwa ria Ngai rirogocwo. Nimukumenyithio ko kia John Shege Kamau. John Shege Kamau ni ahurokete mwathani ana wako mothero 87. Oni muri wa mutegeri Samuel Kamau Mukono na Mire Wajigo Kamau. Bashianiro na Zipora Wajiro, Daniel Mukono na mutegeri Elizabeth Waboi. Lithe wa Samuel Kamau uranyumba na aratani maracemania kwa muciĩ 087 kwa blia thakenda cia miaraho kuhoya na kuharia mathiko. Murokotwo Kikuyu PCA Hostel Mochari tariki 23 December mwaka na muthenya wa keri thaa 2:30 cia rucini waheana mathiko marumirira kwa muciĩ 087 Muhuri Road Junction kwa blia thaa 5 cia rucini. John Shege Kamau Ngai akweke uruko getathiraga mama kwega kuraga. Imukumenyithio ko kia Mrs Esther Wajiro Githae. Mrs Esther Wajiro Githae ni ahurokete mwathani na ni Kagemi Nyeri County. Ni mutumia mutegeri David Githae Kiriro Taiti. Ani mwana wa tegeri Rastas na Faith Kifororo. Ni dota ino wa mutegeri Joseph Kiriro Taiti na mwendonire Susan Wangari. Ni nyina wa Patrick Kiriro wa Chaka, Susan Wangari wa UK, Faith Wajiko wa UK, Irene Wabui wa UK, Phyllis Wairimu wa UK na Caroline Wagoi wa UK. Na Mother in Love wa Karo Kiriro, Virginia's Palaukas, Richard Mushiri, Stephen Waithaka na Uchechi Obina. Acianiro na mwendonire Evelyn wa Moyo, Charity Mogo, Phyllis Kemaro, mwendonire Edith Kenuthia, Jeffrey Gari, Justus Munyeri na Gladys Mathege. The sister-in-law wa Grace Gari, mutigiri Jack Kenuthia, Penina Munyeri, Professor Patrick Mathege, mutigiri John Maina, Agnes Waboi, Nancy Wagoi, Alfred Mwangi, mutigiri Jeffrey Washira na mwendonire Esther Gathoni. Joshua Lee Wagoi, Peter Wahome, Michelle Wajiro, Trizo Wajiro, Nicole Mushiri, Kibari Mushiri, Nathaniel Obina, Julius Mushiri, Manuel Waithaka, David Githae, Viola Wajiro na Vida Wangari. Radista Tawaige
mwiri ukarutwo Nyeri Funeral Home Outspan muthenya wa keri tariki 23 December mwaka wa 2020 igogona mathiko rigakorwo PC Kagemi Church Nyeri kwambia thenya cia rucini uthahurukio gwa kamucie Kagemi Nyeri. Mrs Esther Wanjiru Githae ngewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo gia Sergeant Joseph Kanyi Goge. Sergeant Joseph Kanyi Goge yahurukichwo na mwathani thutha wa ndwari ya ihinda inini. Arutaga wira na Kenya Prison Service Committee Medium na mumemba wa PCA Mugumo Church na raikaraga Mugumo Estate Kiambu Committee Road. Ni muri wa tigaire Goge Rweria na Grace Nyambura muthuri wa Lydia Nwaboi Kanyi, itha wa Ivon Kanyi, Kelvin Kanyi na Jeff Kivu Nanga Kanyi. Ukawa Adrian Shirona Waboi, Shirona Wajiko, Wakonyo, Buru, Maina, Furugo, Jerusha, Pastor Kariuki na Wajiro. Ni muru wa itha na Muga atigaire waja na Gathoni mucie kwaoneka Ivere Village githoko ni Gatondo North Kiambu County. Aratanadwa nyumba ni muracemania gwa Kamugumo Estate Kiambu Committee Road yoro muthenya kwambia thaa 11 cia hwaini kuhoya na kuharria mathiko mwiroko Kenyatta Referral Bypass muthenya wa keri tariki 23 December mwaka wa 1 ya rucine yoro mathiko rigakorwo kiharo gia Kaifere Primary School na thutha mathiko ni gwa Mugoda-ini Kaifere. Sergeant Joseph Kanyi Goge ngaini akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia James Mwangi Mukuha. James Mwangi Mukuha ni hahurukichwo na mwathani na wakuma Kanorero Kagema uri mwana watigire Walter Mukuha na Richo Wangari muthuri wa Grace Wairimu itho Patricia Nyambura But Mukuha, Marianne Jabi atigire Jude Wangari na Caroline Jerry Bashiru na Lona Jerry, Elizabeth Wajiko atigire Elias Jogona Rea Nyambura, Apollo Iguku, Paul Maina na Thashege Ishiarawe wa Jane Wangui na Fanuel Maina ukawa Christine Maisi, Alstin Felix, Abigail, Alan na Lenny rani mama na waige kwa shamuli kwa kamushia Kanorero Village Kagema na mwiroko utwa Kagema Funeral Home Juma tariki 23 mweri wa December mwaka uyu thaa 2:30 cia rucini igogona aligakorwo ACK Emmanuel Church Kigajo thenya na 2 cia rucini uthahurukio gwa kamushie Kanorero Kagema. James Mwangi Mukuha ngawitwo kwa kiruko gitathiraga uro mama kwega kuraga. Ni mukumenyithia ko Priscilla Nyambura Kamau kana nya Priscilla Nyambura Kamau nyane ahurukichwo na mwathani no ni mwana wa tigiri James Kamau Karejo na Lois Waboi Kamau ni nyina wa mutigiri Addison Kamau, Lois Waboi na Joseph Murudu acienwo na Mary Duta Mwihia, Richard Iboro, David Maina, Eunice Jerry, Rose Wairimo, Apollo Kamau na tigiri John Karejo na Peter Dungu. Ni kwa shamonio kwa Kemerera hakuwe na kewahada kia Uwezo kuma thaa 10 mwiroko to Naivasha Sub County Hospital Mochari Jumaine tariki 23 December mwaka wa 2020 rucine mahoya na mathiko ni mugoda-ini gwa Karadi Ngarua Laikipia County. Priscilla Nyambura Kamau nya ngewitoka kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithia ko kia Pauline Wadia Shoba. Pauline Wadia Shoba ni ahurukichwo na mwathani na ale mutumia wa Shoba Gateri na mwana wa John Kenywa na mutigaire Millicent wa Githi rali nyina wa Gateri Mwage Mishiri Esther Victor na Millicent acienwo na Anthony Murimi na Kennedy Mwangi. Onajumba na aratani maracemania Mikimaine Village o muthenya kwambiria thaa 10 cia hwaini na Utacho Hotel Gurufani Town Moyo muthenya kwambiria thaa 1 ya hwaini. Mwiroko twa Montezuma Mona Lisa Kafati Jumatatu tariki 22 December mwaka wa 1 ya rucine na thutha mahoya na mathiko kwa mugoda-ini Mikimaine Village Tabera Ward Moya East Sub County Kirinyaga County thaa 4 cia rucine. Mwathani wa heanire Pauline Wadia Shoba na noe wa muira ritwa riake rirogocwo. Ni mukumenyithio gikuo kia Donald Muge Keiro. Donald Muge Keiro ni ahurukichwo na mwathani na ahurukire kore wa kale tariki 16 mweri wa December mwaka uyu thutha wa mutino wa barabara kuma Nairobi na guthie Nakuru Highway. Uyu ni mwana wa tigiri Duncan Keiro Karuku na Florence Mushogo Keiro. Ni muthuri wa mutigiri Nancy Wanjiru na Bill Hamuge. Ni ithe wa Ryan Keiro, Ruth Gaha na Esther Mushogo. Acienwo na Washington Karuku, Jennifer Jogu, mutigiri Nicholas Munene, mutigiri Christine Wangari, Jude Waboi, Lucy Joki, Jackson Kiroko, James Gishoro, mutigiri Margaret Jerry Thuku, Charles Karuku, mutigiri Rosemary Wanjiru Kariuki, Henry Gure, mutigiri Stanley Kiroko, George Karuko, Hosea Mushogo na Faith Mogoko. Ni mama kazi na guka waige. Aratanadwa family maracemania muthenya Ambassador Hotel Room number 116 Juma umuthi na muthenya wa Jumatatu tariki 22 December mwaka uyu kwambiria thaa 10 cia hwaini ndu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiroko twa Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kafati muthenya wa gatatu tariki 24 December mwaka wa 1 ya rucine
utha moheana mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩrĩainĩ Town mathiũ ya Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Akorire itho wa mbere 15 mweri wa 22 nĩ gũkorwo toria andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu rĩ no taguo andũ othe magacokio muoyo thĩinĩ wa Kristo. Donald Muge Kĩirũ ngewitwo kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lea Gonyo Karangi. Lea Gonyo Karangi nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na wana Shodeia. Ũyũ nĩ mwana wa Tigaire Karangi mwekana wa Maitha Karangi. Maciarĩirwo na Ruth Wanjiru, Jane Wambui, Jerry Buthia na mũtigaire Pastor David Ng'ang'a. Nĩ nyina wa Stanley Njũgũna, Eliud Karangi na Martha Wanjiru. Nĩ mathaino wa Joyce Njũgũna, Mary Karangi na Michael Njoroge. Joshua Amos, Robin, Charles Diel na Gege na nĩ tata wa aingĩ. Andũ nĩ macemania gwaka mũciĩ Nashu opposite Nashu PCA kũhoyana kũharia mathiko. Nĩrũkĩtwo PCA Kikuyu Host mũchani mũthenya wa kerĩ tarĩki 23 December mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ moheana mathiko marũmĩrĩre kwao Nashu. Lea Gonyo Karangi ngewitwo kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary wa Konyodonga. Mary wa Konyodonga nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani no nĩ mũtumia mwarimu retired Joseph Donga na nyina wa Esther Wanjiku, Grace Wambui, Duncan Donga, Charles Karanja, Elizabeth Mubi, Lilian Wanjiru na Patrick Kanyi. Maciarĩirwo na Eunice Wanjiru, Gabriel Kagotho, mũtigaire Joseph Kimani, mũtigaire Jane Wairimu, mũtigaire Peter Njoroge na Joyce Mwihaki. Athika tũcũcũ tũingĩ na gacũkũrũ kamwe kwao nĩ Mũirigo Village, Chania Ward, Gatundu North. Mũrũkĩtwo Mũndazima Kabati mũthenya wa kerĩ tarĩki 23 December mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Peter's and Paul Catholic Church Mũirigo thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Mary wa Konyodonga. Ngai akwe kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Daniel Mwangi Ng'ang'a kana Wairegi. Daniel Mwangi Ng'ang'a Wairegi nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani no ũyũ nĩ mwana wa Tigaire Eshafan Ng'ang'a na Teresia Wanjiru. Nĩ mũrũ mũthoniwa wa mũtigaire Stephen Gitonga na Judy Jerry Stephen Akaderedu. Nĩ brother ino wa Kĩnuthia Gitonga Kusto Gacũga Gitonga wa Texas Kitengera Gĩcoya na Ngĩngĩ. Maciarĩirwo na Wilfred Thiongo, Frederick Chege, Paris Wangari Njoroge na wa Makomboki, Ivan Mushiri, Grace Jerry, Peter Kuria, Grace Mwihaki, Phyllis Wanjiku, William Irogo, Lilian Jerry, Nancy Muthoni, Patrick Chege, Pauline Nyambura, Atigari Joseph Irogo, Naomi Wanjiru Nyoro, Ida Wangui na Eunice Wangari. Mũthuri wa Lilian Njoki, na ithe wa Judy Jerry, Teresia Wanjiru, Lucy Wangari, Stephen Gitonga, mũtigaire Eshafana Ng'ang'ana nĩ guka wa twana tũingĩ. Mũrũkĩtwo Gĩthumu Mission Hostel Mochari Jumatatũ tarĩki 22 December mwaka wa 3 cia rũcinĩ na thutha ũcio mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ wa Nyaga itũra rĩa Kĩrĩainĩ. Tuge nĩ Ngai wa mũheanire Daniel Mwangi Ng'ang'a Wairegi na nowe wacoka kũmũiyĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgooci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa